tiriho idutikendo tumuheire nigetha tukorwo tweho tinambere na kumwambararia tondu ni mwega ni wama Netwakuneneria muthamaki netwaguteiria kigogona kia makinya netwaiga we munene netwaiga gutunya kayo kuona tawe tina lako ria wama Wathamaki munene wanene Jehova gaturumeka gai kigogona kiama na gia kwihokeka. We want to come before thee, Abba Father, tukiubura Jehova ati mwathani wewe mutheru. Jehova we ndugario kanaga na uria nguru we nduire orio turaga. Nikyo mwathani twagutia rucini rwega mwathani na toka jaini ciaku mwathani guguthaitha tu. Agekoro Ngai wetikirika mwatwetikirika mbere yaku mwathani nitwahoya mwathani ututwe athingu kuma mahinda maya muthamaki wa aria me muoyo nitondu Jehova turihia kigogona kia matuini nitwahoya mwathani utuitururie na muthobi waku mwathani ututhambie na mai maku matheru kigogona kia matuini no cokyo tuminjaminjirie thakame no mwathani iraitika mutharaba-ini nitondu thakame no ni njigu na thakame no mwathani no engehota gututhambia mehia na mahitia Mana mwathani nitumete wega-ini waku mwathani tugaturura Jehova na tukerithia Jehova Ngai na tukeambararia na tugetugiria mwathani wa rame muoyo no rucini rwega mwathani nitwagwa kigogona-ini giaku mutharaba-ini waku muthamaki wa rame muoyo tukiumbura mwathani mehia maitu mothe ni umoi Ngai wa kigogona ndoka kuhera mehia mothe mathuri mwathani na atumia na ciana ona nake Ngai wa kigogona na nigetha mwathani tugithie Jehova gukurutira igogona ria muthenya wa umuthi mwathani ututuatheru Jehova Ngai na nigetha igogona riri twike ni igogona ringi gukenia igogona ri mwana moyo igogona ri na mutarariko mwega mwathani wa rame moyo na tondu wega witu ndungigana mwathani tutuathingu roho mutheru wa Ngai nitwagwa mutharaba-ini waku gaturumeka uthingu ni tondu wa
tha ciaku no tugi waku mwathani na nigetha ihinda-inĩ rĩrĩ na nathaa rĩrĩ mwathani wega waku mwathani ũtũihũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa na thakame yaku mwathani Jehova gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa Jehova we mwathani ũtũraga ũrigicĩirio nĩ athuri arĩa 28 na nyamunya cia muoyo makiuga gũthera niwe mwathani warame muoyo na nokĩo Ngai tũgate mwathani thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ service ya mũthenya wa ũmũthĩ twakomit ũndũ wothe mwathani ũgwĩkwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova isifanyike kama kawaida mfalme wa ajabu no tũgũtĩe na tũkwambararie na tũgũkumie na tũkũgoce we wambararĩtio igũrũ rĩa ngai ciothe gatũrũme ka ũthingu nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ we thengio nĩ mawĩra ũtũhete thengio mwathani nĩ tondũ wa nginya neighbor ega ũtũhete ona makĩria maũndũ mothe mwathani ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo nĩ twagũtĩĩa Jehova Redeemer nĩ wega nĩ tondũ mwathani amwe mwathani nĩ tũrutaga mawĩra ngai wa kĩgongona nĩ twagũthaitha ũthiĩ na mbere na gũtũrathima twararamĩria mĩhaka mwathani warame muoyo guoko gwaku gũikarage igũrũ rĩa ũmwe witũ mwathani warame muoyo thĩinĩ wa rĩtwa na thakame yaku ngai wa kĩgongona na igũrũ rĩa maũndũ mothe mwathani nĩtoka gũkwĩra ti therũ wewe mũrata ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ Jehova self better rabi nĩgetha tũtuĩke magongona mangĩtĩkĩrĩka ikũnyita ũthamaki wothe wa nduma nĩ tondũ Jehova ũtwĩrĩte mwathani warame muoyo tũtirũaga na mwĩrĩ ngai wa kĩgongona nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩũkĩ ngai nĩwe wokire nĩgetha ũtharũrie wĩra wothe wa shaitani tunasimama kidete mfalme wa ajabu na gũthũkangia mĩbango na wala wothe wa shaitani and we want to decree and declare that today Abba Father jina lako litainuliwa jina lako litatukuzwa jina lako lililo na nguvu na uweza litatekelezwa katika madhabahu ya siku ya leo thĩinĩ wa rĩtwa na thakame yaku mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria tondũ wĩ ngai hamwe nawe na mwathani o ta ũrĩa Jerusalem mwathani ĩrigicĩirio nĩ irĩma nĩ twaria kũgitĩrwo na gwĩkwo wega nĩwe mwathani ngai nĩ twahoya mwathani tũgeretie maũndũ maitũ makarema twahoya ũtũhithe ithagu-inĩ rĩaku mwathani twananyũrũrio roho mũtheru wa ngai nĩ ũrũcinĩ mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue no tũthikĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe mũriũ na roho mũtheru twahoya twetĩkia ona ningĩ twacokia ngatho ithe witũ we ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ tuhe ũmũthĩ citũ cia ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra na matũheagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen thank you Jesus Amen. Thank you so much. Ni hau twakinya. Mwathani agocwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana. Bwana asifiwe. Tunaomba watoto wakuje na turahoera ciana tene tondu marikia nĩ tũkũhoya othe mathiĩ na haha hakuhĩ na Guild Hall. Baraka watoto wetu ni baraka turiona ni baraka wasamehe ni baraka waishi vyema ni baraka Please move to the end. Walimu wa Sunday school tusaidieni kupanga hawa watoto. Ni baraka ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli ni baraka. Mchungaji wetu ni baraka, tuliye naye ni baraka, umusamehe ni baraka, aishi vyema ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli ni baraka. Tukubura uria twitikitie ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩrwo mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo
akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwĩrĩ, naguo moyo utagathira. Ebu songeni hapa mbele. Mbona mnaogopa kukaribia hapa? Ujeni hapa mbele. Na angĩkorwo kwĩ kana ge gũkũ na gatironeka onako karehwo nĩgetha tũkahoere, nĩgetha rĩrĩa mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere kĩgamba, tũgũkĩra na andũ a nyũmba kũhonokia twana twitũ. Tũmwe twĩ twana twa ngenge ona tũtaramenya maũndũ marĩa marekĩka, angĩ marĩa nini na maihũrĩtwo nĩ wana mũingĩ, no ũkamaguũrĩria ũhoro waku, ona tũkaririkanio ciugo ciaku Mwathani witũ ũgĩkania arutwo aku ũkauga atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Twagĩkũrehera ciana ici Ngai, kuma tũtũ twa ngenge, ona aya merũgamĩtie, ona ciana ingĩ cirathiĩ na mbere na gũkũra nda-inĩ cia manyina tũtarĩ tũrakinya kũmona no mekuo. Twakũhoya Ngai, hitha ciana citũ harĩa thũ ĩtangĩhota kũmona, ũmahithe meciria-inĩ mao, na nĩgetha mohĩge na maũndũ marĩa maku na maũndũ marĩa ma ũthingu, na mathiĩ na mbere na gũtumuma na kũrita maũndũ marĩa ma waganu na maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩgetha matikamarũmĩrĩre. Haritũ nĩ atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ gĩkorwo nĩ gũgwĩtigĩra we Ngai. Mahe ũhoro wa gũtaũkwo nĩ gĩthomo kĩrĩa marathoma macukuru-inĩ, arĩa mathiaga cukuru Ngai mathome wega na magacĩre gĩthomo-inĩ, ũheane indo cia kũmathomithia school fees, ũrathime thirikari itũ ona stakeholders othe magĩtua matua megiĩ gĩthomo, ũrathime arutani arĩa mathomithagia kũrĩa cukuru nĩgetha magĩe na wĩrutĩri na wĩigĩrĩrĩki mũingĩ. Mwathani rathima macukuru na makĩria ciana ici citũ igĩthoma, kuma iria cirĩ kũrĩa preschool gũthiĩ kinya arĩa marĩ kũrĩa universities. Twahoya Ngai our education sector ũtuĩke wa kũmĩrathima na nĩgetha ĩtuĩke kĩrathimo gwĩ ciana citũ. Mwathani mwega, no tũkũhoera ũgima wa mĩĩrĩ yao. Tũmwe nĩ tũnini mũno, nĩ hĩndĩ tũrakũra, ona tũtirĩ tũranjia gũthiĩ, ona tũtirĩ tũragĩa magego, all their milestones. Twahoya Ngai atĩ nĩ ũkũiga ciana citũ wega igĩkũraga in good health. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ yũkĩte ona tũtaraiguaga tene. Twahoya Mwathani, kana nĩ ĩrĩa tuoĩ tene kana nĩ ĩrĩa mĩgeni, hitha ciana citũ kuma kwĩ mĩrimũ yothe, na nĩgetha makũre wega na matũre mĩtũrĩre mĩraihu na productive, matũre magetwo cũcũ, magetwo maitũ, magetwo cũcũ rĩa kerĩ. Twamahoera a long and healthy life tondũ we wĩ Ngai. No kũrĩ twana tũrwaru, tũmwe twĩ gũkũ kanitha, tũngĩ twĩ mũciĩ, ona tũngĩ twĩ thibitarĩ. Ithe witũ ririkana ciana icio ciothe ndwaru, ona iria irwarĩtie aciari na endwa wao, tuĩka wa kũheana kũhona thĩinĩ wa ciana icio na families ciao. Ngai mwega, tũkĩhoera mĩĩrĩ yao, nĩ tũkũhoya atĩ kũrĩa mararererwo gũkorwo kwĩ mĩciĩ ihũrĩtwo nĩ thayũ, mĩciĩ ihũrĩtwo nĩ bũthi na ũtonga, na makĩria to ũtonga wa mbeca na indo cia gũkũ thĩ. Nĩ tũkũhoya ũhe aciari ũtonga wa ngoro na wa meciria, na nĩgetha tũtuĩke irori njega, that we may become good role models to our children. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria, hĩndĩ ĩrĩa tũkũmatara, Mwathani tũhe ũũgĩ, tũhe mĩciĩ mĩega, tũtikanage irio, tũtikanatuĩke atĩ mwana nĩ egũtwĩtia mũgate arahũrĩ airĩtu na anake. Ona ciana citũ ciheage mahinda ma gũka gũthoma kiugo gĩaku, na rĩrĩa mathomithio kiugo gĩaku reke makĩhithage ngoro-inĩ ciao, na tondũ kiugo gĩaku kiugĩte atĩ twamarera ũguo matikouma kuo ona makũra. Rĩu Ngai ithe witũ kĩrathime ciana citũ, families ciao, macukuru kũrĩa mathomaga, magĩthaka kũrĩa mĩta-inĩ ona magĩthiĩ na njĩra. Ririkana ciana citũ ciothe. Nĩ kũrĩ ciana cia ngoriai, nĩ kũrĩ ciana cia ndigwa, nĩ kũrĩ ciana itũũraga mĩta-inĩ ciatigirwo nĩ andũ ao na imwe ikĩũra mĩciĩ. Baba mamenyerere ona macoki. Mĩrĩ gũkwĩra gũthaitha nĩgetha ũmahe mwana, maririkane Jehova nĩgetha makene na arĩa angĩ. Na ithuĩ arĩa tũrathimĩtwo na ciana rĩ, tũririkanagie hĩndĩ ciothe atĩ ciana nĩ kĩheo na nĩ ngerenwa. Rĩu magĩcoka gũthiĩ kũheo iheo iria mekũheo nĩ Children Ministry, may they find joy and blessings in them. Twakĩmaneana na kũrĩ we nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mwonokia witũ. Mnakumbushwa kwamba mnaenda youth hall, si ndivyo? Let's clap for them as they proceed to the youth hall.
ciana cithe mathagu-inĩ makue Ngai maithe arĩa twĩtangĩmona na ciana cithe mathagu-inĩ makue Ngai cithe arĩa twĩtangĩmona na ciana cithe mathagu-inĩ makue Ngai cithe arĩa twĩtangĩmona. Amen. Okay, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩa tũiguaga tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo, na arĩa megũtwambĩrĩra nĩ team ya TE team. Okay, mũtungatĩri anjĩra njenjie hau, twambe tũhe Emmanuel District. Andũ arĩa akwa metanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa itheru manjĩta, rĩrĩa manjĩta nĩngametĩka na nĩngoragwo ndĩ hamwe nao, tondũ ngenagio nĩ wathĩki, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Othe makinyaga nginyo ciakwa, ndikamatiga ũrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũmakanoga, mĩrigo yao nĩngamĩkuua. Rĩrĩa mahanda nĩmakagetha, na nĩmahe ũtonga wa igũrũ, tondũ ngenagio nĩ wathĩki, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Othe makinyaga nginyo ciakwa, ndikamatiga ũrĩ. Rĩrĩa manjĩta nĩngametĩka, negete matũ makwa ndĩmaigue, maitho makwa nĩmacũthĩrĩrie ng'ondu cia rũũru rwakwa itikũrĩ, tondũ ngenagio nĩ wathĩki, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Othe makinyaga nginyo ciakwa, ndikamatiga ũrĩ. Ndĩmarathimaga hingo ciothe. This is Selector Dede. Oh,
Jam down shufflers. So mahurira irohe rwega. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa mũini wĩtagwo Paris. Paris. Okay, aroneka ndarĩ hakuhĩ. Nĩ ihinda rĩa night team. Night team. Mũkĩre tugoce Ngai na rwĩmbo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogoshwa. Tugeithania ugo ni undu wa Ngai. Bwana asifiwe. Thio ni thio twetwo night worship team. Tungataga Ngai tuli ada Mheshimiwa Watson. Na nikio tuli guku muthenya wa umuthi nigetha twike uria ithuĩ twikaga tondu ithuĩ uria twikaga ni kugoca Ngai. Tondu ucio niguo utumite guku umuthi. Koguo ni tukwenda kugoca Ngai na ni njeni mukurathimo. Nienda gudulile ewe wakwa ona mbele umetwa daine ya maitugo nogo ewe wakwa nego ena letwa we wakwa nienda gwetira we wakwa ona lele oragera thina indio cioragera eto ewe wakwa nego ena letwa we Ngothie mbere yaku rĩu ndũkae kũmaka nĩ ũndũ wĩ wakwa ngiunangaga ingo ciothe na njaragania irĩma nĩ ũndũ wĩ wakwa nĩ ngũĩ
cioragĩrĩra nĩtũĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa ĩngĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna indo cioragĩrĩra nĩtũĩ wĩ wakwa Mabũrũri matuĩke makwanangĩka nĩũndũ wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna indo cioragĩrĩra nĩtũĩ wĩ wakwa nĩũndũ wĩ wakwa ũmetho ciaku igerere njĩra-inĩ iria irĩ ũtenderũ nĩũndũ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩngĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna indo cioragĩrĩra nĩtũĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩngĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna indo cioragĩrĩra nĩtũĩ wĩ wakwa yerire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire nĩtũĩ wĩ wakwa ona mbere ya ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo no ndoĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩngĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna indo cioragĩrĩra nĩtũĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩngĩ ndagwĩtire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna indo cioragĩrĩra nĩtũĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩngũĩ nĩngĩ ndagwĩtire wĩ wakwa wĩ wakwa cioragĩrĩra nĩngũĩ Tumahũrĩre rũhĩ rwega nĩ ihinda rĩa Paris. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Mwathani agoco. Njĩtagwo Paris na ndĩ mũini na ndoka kũgoca Mwathani na rwĩmbo. Amen. Hallelujah. We mũnene wana na Mwathani. Eni. Jigwete ngumo yaku ya mawĩko wewekaga onani nĩ ũnjĩkĩire ti-itherũ nĩ ũhotaga njiguĩte ngumo yaku ya mawĩko wewekaga onani nĩ ũnjĩkĩire ti-itherũ nĩ ũhotaga ĩni Jehova mũnene wa ita Jabezu ahokaire ũmũcenjereretwa nomwehererie ruo Jehova kĩmũrathima kĩmwĩra na mĩaka nĩkĩo wanĩrĩra njuge nĩwota eni Jehova mũnene wa ita wĩkĩhota
Nĩ mũnene wa nene. Haleluya. Tũmwambararie. Nĩ ahotaga mothe. Umia urete kaikomina ere Jesu kimuonia Lazaro nakio kimueta Nego umekurelia kuo dole koi Wanage kule maheni Jehova munene waita Weki hoti umode Otirio dokule maga Dago dagaya Jehova munene waita Eki hoti umode Otirio dokule maga Dago dagaya Aina meta miaka mege Ovioko kimi namora O kinyamarora Kuihokeire ngoro yakwa Aina meta miaka mege Ovioko kimi namora O kinyamarora Jehova munene waita Wiki hoti umode Tirio dukule maga Dago tadaya Jehova munene waita Wiki hoti umode Tirio dukule maga Dago tadaya Jehova munene waita Wiki hoti umode Tirio dukule maga Dago tadaya Deidei kumwambararia. Haleluya. Ni munene wa nene. Ahotaga mothe. Na kuabudu Bwana. Wewe ni mwaminifu. Haleluya. Eni. Amen. Mbarikiwe. Na ukitaka kuziangalia hizo nyimbo zingine, unaweza enda kwa YouTube. Naitwa Peris Degwa. Na mbarikiwe. Amen. Tumbo appreciate wega. Thank you. Na wera thimo nĩ Ngai na mbararie wĩini waku au twarele vwenge in Jesus name. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa church choir. Na wona marĩkia megũ team up na night team nigetha tutongorio na mass choir. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiwe mweza we. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza we. Mungu anajibu maombi na tumuombapo katika sala, majibu maombi. Mungu
anajibu maombi kila tumuombapo katika sala, tajibu maombi. Alijibu yake Hana, akajibu ya Danieli, nasi pia tutajibiwa tuombapo kwake. Alijibu yake Hana, akajibu ya Danieli, nasi pia tutajibiwa tuombapo kwake. Omba Mungu dada, omba Mungu ndugu, utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba Mungu dada, omba Mungu ndugu, utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba, utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba utapata jibu, hakika ni mshindi. watu Yesu anipenda, Yesu anipenda. watu mwana wake Mungu, haleluya, Yesu anipenda. watu Yesu anipenda, Yesu anipenda. watu ni mwana wake Mungu, haleluya, Yesu anipenda. namwona Yesu, Yesu pale msalabani akinita nisipotee. Yesu kweli anipenda, haleluya. Yesu amenikomboa. Nipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Yesu Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Kristo alipenda ulimwengu, alitaka tusiangamie, alitaka sote tuokolewe, wenye dhambi sote tusamehewe. Amen. Amen. Ituine Toka gukwira ni wega, toka gukwira ni wagereire. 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 Majeshi leo ainuliwe, Bwana Bwana ainuliwe. Bwana majeshi leo ainuliwe, Bwana Bwana ainuliwe. Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Imbia Bwana, imbia, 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 imbia Bwana, imbia, sababu ni mwema. Imbia Bwana, imbia, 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 imbia Bwana, imbia, sababu yu mwema.
Chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea, sababu ni mwema. Nakedo de nyumba ine ya papa, nakedo de nyumba ine ya papa, haleluya de nyumba ine ya papa, nakedo de nyumba ine ya papa, nakedo de nyumba ine ya papa, haleluya de nyumba ine ya papa. Wekoga shamode nyumba ile ya baba, wekoga shamode nyumba ile ya baba, haleluya mode nyumba ile ya baba. Nakedo mode nyumba ile ya baba, nakedo mode nyumba ile ya baba, haleluya mode nyumba ile. 1 2 3 kamata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hivi. Tugeithanie ugo ni undu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tagaithio ucio ungi murigainie nake omwire ni ihinda ria kugoca Ngai. Mugeithie wega ni your neighbor omwire ni wega kugocaga Ngai riria wi muoyo. Amen. Bwana asifiwe. Ndienda tugoce Ngai wega na nigetha ugoci uria tukumugoca umuthi umukinyire. Hurira Mwathani ruhi rwega. Ni Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wiho magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wiho magegania. Niwe munene, we munene Jesu, we munene wiho magegania. We munene, we munene, we munene, we munene wiho magegania.
ngĩrumĩka ateana makĩrũgana mamũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ateana makĩnyitana moko mamũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka nake mũndũ mũrathime nĩwe mũndũ mũrathime mũndũ mwambararie mũndũ mũtheremie mũndũ mũtũgĩrie mũndũ mwambararie bigaragara ĩtacio kĩrũgama kĩhĩta ire na nyũmba yakwa yothe ĩnitũrĩ tugatagĩra wa igũrũ na inyuothe mwarega ĩnitacio kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe mũraiga tũrĩ tugata Ngai wa igũrũ na inyuothe mwarega rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matire na tigiti ĩna matire na irio na maĩ ndacia kũmateithia rũgendo ĩnitacio kĩrũgama kĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tugata Ngai wa igũrũ inyuothe mwarega Ngai weka pendo ya Yesu ambararia mbere ya Jesu guothe tondũ nĩagwĩkĩte wega tũkĩrĩkia rĩrĩa ndabatare mawega marĩa Ngai agwĩkĩire Ngai githĩ ndagũtigairie muoyo githĩ ndakũhete hinya githĩ ndakwambararĩtie githĩ ndatũmĩte ũkorwo wĩ muoyo mũthĩ sasa nataka turukie huyu Yesu 1 2 1 Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Aikowe mũrathimete koguo nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Reke tũhũrĩre timu ya rũhĩ rwega. Thank you so much. Na Ngai amwĩke wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa kũnyita andũ ũgeni tũkĩanagĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Na ndĩ mwega, no ti ni mwega, nĩ Jesu ũcio honokanagia. Ũrĩa honoketie mathaa maya na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ina ngatho na kũnyiha mũno mũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni inyuothe mwĩkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ tu ũmũrore ũmwĩre nĩ wĩkĩte wega. Ndinauga mũgeithanie, ndakwĩra tu ũmũrore. Mũkarũmagĩrĩra instructions. O kũmũrora tu kũmwĩra nĩ wĩkĩte wega. No tondũ rĩu nĩtũkĩendete gũkĩgeithania, ndũkĩmũgeithie tu basi. Amen, amen. Nĩ wega. Mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire mahinda ta maya thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Mwathani nĩgetha tugoci twĩ hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ na nĩ ngwenda tu kuoya kanya gaka on behalf ya Karatina PCA Church ndĩmũnyite ũgeni inyuothe tiga ageni a night team. Kũrĩ na ageni angĩ marĩ kũrĩa congregation
arĩ rita rĩao rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ, tiga timu ĩyo ya night, no ndĩmũrie na gĩtĩo harĩa ũrĩ ũrũgame nĩgetha tũhote gũkũgeithia, tũkũhe token. Kwĩna mũgeni? Hena mwanake ũrĩ harĩa, tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka. Ndũgaikare thĩ ũtageithĩtio please. Hena kĩheo ũrareherwo. Thank you very much. Nĩtũkũria na gĩtĩo, ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ gũikara, no ũkage gũkũ nĩgetha tũgathoma tũrĩ hamwe na tũtungate Ngai tũrĩ hamwe. No ũngĩkorwo kũrĩ kũrĩa ũthomaga na ũkĩte gũcera, nĩtũgũgũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani kũu ũthomaga. Ndĩrenda kũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya wa parish minister Reverend Wilson Maina. Thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Sunday ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Ũhoro ũcio nĩ mwega na tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa rathiĩ agĩgũtongoragia, na tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Hamwe na parish minister harĩ na ageni kuma parish office. Tũrĩ na pairing elder Gĩthĩnji. Rũgama wave the congregation. Ũcio etagwo Elder Gĩthĩnji, nĩwe pairing elder wa parish minister. Hamwe nake tũrĩ na finance chair Elder Catherine Wambugu. Tũmũhũrĩre rũhĩ nake. Nĩwe ũcio. Kuma still parish office tũrĩ na the treasurer Elder Moses Kuria. Thank you very much. Acio nĩo maumĩte parish office nĩgetha tũthome hamwe. Nĩ wega nĩ gũka. Hamwe na ũguo tũrĩ na a member of county assembly Karatina ward Honorable Watson Weru. Honorable Watson Weru ũcio nĩwe MCA. Na still no MCA ũhunjagia nĩ tondũ nĩwe ũgũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you. Na Watson Weru nĩ arehetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Solomon Maina, KTDA chairman. Tũgũkũria na gĩtĩo tũrũgame and wave to the congregation. Thank you very much. Thank you very much. Ũcio nĩwe KTDA, Kenya Development Authority chairman wa Kenya. Praise the Lord. Hamwe na ũguo timu ĩyo ya Watson nĩyo ĩkĩrĩ na timu ĩyo ĩngĩ yothe ya metwo night worship team, nao marũgame yothe tũma acknowledge. Nĩ athaka biũ, nĩ mathakarĩte, they are smart, they are looking good. Appreciate them. Thank you very much. Tũrĩ na team still ya mohoro, Nyeri mohoro nĩo marĩ harĩa, nao tũma appreciate nĩ gũka. Thank you very much. Inyuothe nĩ twamũnyita ũgeni mũno na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire nĩgetha. Oh, the dancers. Yeah, the dancers. Maumo hamwe na timu ĩyo. Mũtinarũgama. Mũtikĩrũgame basi tũmũ appreciate. Thank you for the energy. Thank you for the energy for Christ. Continue serving. Amen. Thank you. Inyuothe mũigue mũrĩ anyite ũgeni nĩgetha tungate Mwathani tũrĩ hamwe na tũrathimwo tũrĩ hamwe. Tũrĩ na online viewers arĩa maratwĩrorera mitandao-inĩ ĩtiganĩte, onao nĩ twamanyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. We appreciate them. Onakorwo tũtiramona, tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you. Mũhunjia wa service ĩno ti Reverend, no rĩu nĩ twagĩa na mũhunjia nĩwe tũgwĩta Brother Watson Weru. Rĩu TMCA agũkorwo arĩ brother akĩtũhunjĩria. Thank you. Brother Watson Weru nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani akũhũthĩre, nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa gũtwĩra ndũmĩrĩri ya Mwathani. Tũmũ appreciate o rĩngĩ please. Thank you. Twĩna group ĩrĩa ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Emmanuel District, ĩtongoretio nĩ elder wao, Elder Mary Nyambura wa Mũrĩithi. Please rũgama tũkuone. Thank you. Icio nĩo na nĩo magũkĩinaga na nĩ maina wega. Thank you very much. Group ĩrĩa ĩgakorwo duty next Sunday gũtirĩ tũgakorwo tũrĩ na home church services, different venues, no nĩ gũgakorwo na service ya kawaida gũkũ, koguo arĩa
korwo makoneka gũka mone mamenye kũrĩ ona service ya kawaida. No Sunday ĩyo ĩngĩ ya kiumia kĩu kĩngĩ tũgatongorio nĩ Jerusalem District, atongoretio nĩ elder wao tagwo Elder Peterson Karagu Gaceru. Aya, sawa. District fellowship cihana ta ũũ: mũthenya wa Wednesday Shalom magathiĩ gũthomera kũrĩa mathomagĩra Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 11. District ya Macedonia magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10. Nayo district ya Neema magathiĩ mũciĩ kwa Ana Nyaruai kũrĩa Mũcohi, na members nĩ marorio magacemania harĩa Absa nĩgetha matwarane marĩ hamwe. Oho elder wanyu nĩ aramũria twarĩkia gĩthomo mũcemanie nake na haha nja kwa ndagĩka nini. Mũthenya wa wena district ya Emmanuel magathiĩ gũcemania kwa Charity Maina kũrĩa gĩa Kairũ opposite the police station kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Na onake elder wanyu wa Emmanuel nĩ aramũria na gĩtĩo mũtigwo hanini nĩ akũbatara kwaranĩria na inyuĩ kaũndũ karĩ ho. Mũthenya wa Friday tũgakorwo na district ya Ebenezer arĩa magathiĩ mũciĩ kwa Betty Committee aikaraga karĩ Ndũndũ kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter. District ya Ũtugi magathiĩ kwa Paul Kamwenji aikaraga karĩ Ndũndũ hakuhĩ na Mũthigiti kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Nayo district ya Jerusalem ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:30. District ya Jordan magathiĩ mũciĩ kwa Mercy Wandia kana wa Michael aikaraga Ndima-inĩ building kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Peniel mũgathiĩ Guildhall kwambĩrĩria o thaa icio 11 ĩtigĩtie quarter. Na inyuĩ district ya Baraka mũgacemania kwa Mercy Mũrĩithi aikaraga Gathũgũ kwambĩrĩria thaa 10:30. District ya Shunem mũramenyithia atĩ mũthenya ũcio wa Friday mũgathiĩ kũnyitanĩra hamwe na ũmwe wanyu wĩtagwo Mary Maina o kũrĩa Michuki National Polytechnic kũrĩa mũirĩtu wake agakorwo akĩgraduate mũthenya ũcio, koguo kũu nĩkuo mũgathiĩ kũnyitanĩra. Tumaini mũgathiĩ mũciĩ kwa Lydia Karemi aikaraga Itũndũ mũgacemania thaa 10. No members mũkaririkanio atĩ mũgacemania AP Chapel thaa 9:30 nĩgetha mũtwarane mũrĩ hamwe. Finally, district ya Bethlehem magakorwo mũciĩ gwa Christine Maina aikaraga gĩa Kairũ Rahisi building hau hakuhĩ na nduka ya Mama Shi kwambĩrĩria thaa 11. Manĩra macio mangĩ mahana ta ũũ: mũthenya wa Wednesday nĩrĩo gũgakorwo na session ya AA psychosocial support. Mũndũ ũngĩkorwo nĩ arabatara ũteithio psychosocial nĩ magacemania kũrĩa Youth Hall kwambĩrĩria thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Home church service otoguo ndagweta nĩ mũthenya wa Sunday, na nĩ wega nyanĩrĩre district ũrĩa cigacemania nĩgetha makorwo na igongona rĩu rĩa home church. District ya Baraka magacemania mũciĩ kwa Meshak Mwai kũrĩa Blue Valley hakuhĩ kana kũng'ethanĩra na registration offices. District ya Bethlehem magakorwo Bethlehem Grounds kwambĩrĩria thaa 4. District ya Ebenezer magakorwo mũciĩ kwa Jane Maina harĩa hakuhĩ na Oldoyo kwambĩrĩria thaa 4. District ya Emmanuel magathiĩ mũciĩ kwa retired elder Naomi Kerito kũrĩa Saigon. Jerusalem magakorwo mũciĩ kwa former chief Muriuki kũng'ethanĩra na mũkawa wa Thailand kwambĩrĩria thaa 10:30. Nayo district ya Jordan magakorwo gũkũ kanitha-inĩ nĩkĩo gũgakorwo na service kama kawaida ũtungatĩrwo nĩ district ĩyo o hamwe na home church service. District ya Macedonia magathiĩ mũciĩ kwa Mary Ngetha oĩkaine ta Walong aikaraga harĩa wahĩtũka cukuru wa Mamlock. District ya Neema mathiĩ mũciĩ kwa Mr and Mrs Mwangi kana wa Rahisi kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko. Peniel mathiĩ mũciĩ kwa Mrs Grace Machine kwa Mbarĩa Mũya kwambĩrĩria thaa 4. Shalom mathiĩ Shalom Grounds kwambĩrĩria thaa 4. Nayo Shunem magathiĩ mũciĩ kwa Mr and Mrs Muriuki wa Gakuhĩ kana wa Gakuhĩ kwambĩrĩria thaa 4. Tumaini mathiĩ AP Chapel kwambĩrĩria thaa 4. Nao district ya Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Mr and Mrs Francis Nyamu kana Nyafrik o kũrĩa Jambo
kwambĩrĩria thaa 4 andũ mamenye district yao arĩa magacemania nĩgetha makahota kũnyitanĩra thĩinĩ wa effort ĩyo tũrĩ nayo ya home church. Men othe nĩ maramenyithia atĩ Saturday no yũkĩte mweri 10 nĩ gũgakorwo na men prayer breakfast kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Twĩna rĩanĩrĩra rĩa kuma parish office rĩrauga presbytery prayer day. Tũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na prayer day mũthenya wa Friday mweri 23 ũyũ wa May, na mahoya macio magakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Andũ othe nĩ mararirikanio, elders, deacons, group leaders, na mekĩre uniform ciao, members, evangelists, ona secretaries othe mamenyithio atĩ ũhoro ũcio nĩ witũ ithuothe tũgoka tũnyitanĩre thĩinĩ wa mahoya macio. Ena rĩanĩrĩra rĩa kuma Karatina Vocational Training Center nĩ maramenyithia andũ atĩ KCB Foundation kũhĩtũkĩra program ĩtagwo KCB Tujiajiri nĩ ra sponsor short courses cia mĩeri 6 o kũu Karatina Vocational Training Center haha hakuhĩ na Karatina Stadium. Na course ĩyo waheo sponsorship nĩ ĩgakũrĩhĩra kinya kĩgeranio nĩgetha ũhote gwĩka kĩgeranio course ĩrĩa ũkuoya. Courses iria iraheo sponsorship nĩcio ici: electrical and electronics, hospitality kana catering, plumbing, hairdressing, beauty therapy, building, fashion design, welding, carpentry and joinery na motor vehicle. Andũ nĩ maramenyithia atĩ ũngĩkorwo interested na sponsorship icio no ũthiĩ Karatina Vocational Training Center mũthenya wa rũciũ mweri 5 na Tuesday mweri 6, na nĩrĩo deadline nĩgetha ũhote kwĩyandĩkithia na ũkaririkanio ũkue kĩbandĩ gĩaku, national ID card. Rĩanĩrĩra rĩrĩ riumĩte kũrĩ center manager wa Karatina Vocational Training Center. Officials brigade nĩ maramenyithia aciari ũngĩkorwo mwana waku ena uniform ya brigade mũciĩ, please make sure nĩ yacoka gũkũ nĩgetha igwo wega by Sunday ĩno yũkĩte. Church school nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwathĩkire arĩa tũkugĩte ciana itigwo, na ndĩrehoka nĩ ciaheo na ciatugwo na kĩheo kĩu. Mũtungatĩri nĩ agũtũmenyithia wega tondũ auma ho. Thank you very much. God bless you. Makofi kwa registrar. Mwathani agocwo. Mĩaraho mĩega ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani nĩ anjikarĩtie na ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tha ciake cigathiĩ na mbere ikĩnjiganaga. Kwĩ maũndũ merĩ ngwenda twĩke. Ũndũ wa mbere nĩ tũramenyithio na kĩeha ta kanitha atĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ mũtumia wa moderator witũ, Right Reverend Thego wa Mutahi, mũtumia wake Fordley known as nyina wa Mutahi nĩ atũtigĩte, na nĩ tũrahoywo tũthiĩ na mbere na kũhoya na kanitha wothe ona family yothe, na tũkĩmenyaga atĩ family ĩyo they are close to us even as a congregation. Part of the family worships with us, some relatives, na no wega tũmahoere, na makĩria nĩ kanitha ũkwĩrĩirwo nĩ mami wao mwathani witũ akumio. No ndĩroiga mwathani akumio tondũ ahurũkĩte arĩ thĩinĩ wa mwathani, na twatũrania na Jesu twĩna ma nĩ tũkonana rĩngĩ nake. Bwana asifiwe. So tunasema our moderator, the Right Reverend Patrick Thego wa Mutahi ameachwa, ama kama kanisa tumeachwa na mke wake, na tunaombwa kuendelea kuombea familia hiyo kwamba Mungu awafariji, na pia nasi kama kanisa Mungu aweze kutufariji. Kwa sababu hiyo nitaomba kila mmoja wetu tusimame tuweze kuomba pamoja na hiyo familia. Nĩngũhoya ithuothe tũrũgame nĩgetha tũririkane family ya ithe na nyina wa Mutahi. Mwathani mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku, tondũ mahinda mothe nĩ ũtũigaga muoyo, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rĩrĩa agaciarwo, o taguo gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rĩrĩa ũkamwĩta aume gũkũ thĩ. Na rĩrĩa twatigwo nĩ endwa aitũ, ngoro citũ nĩ ithĩnaga na tũgakorwo na maithori maingĩ. Na ihinda rĩrĩ ta kanitha wothe wa PCA harĩa warũma,
nĩ tũracakaya nĩ gũtigwo nĩ mwendwa witũ nyina wa mũtahi. Ona ningĩ Ngai ithe witũ tũkahoya atĩ ũmĩrĩrie ngoro ya mũthuri wake ithe witũ thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Right Reverend Thego wa Mũtahi o hamwe na family yao na ciana ciao. Ngai ũthiĩ na mbere na gũcihe hinya makĩria nĩ tondũ nĩ anake anini matigwo nĩ mami wao. Mwathani mwega, tũhe hinya ta kanitha, tuonie njĩra iria tũngĩnyitĩra family ĩyo na nĩgetha mahinda maya mone na maigue wendo waku Ngai. Tũkĩririkana acio no tũramenya atĩ ona gũkũ thĩinĩ wa congregation ĩno no kũrĩ andũ ica ikuhĩ matigĩtwo nĩ endwa ao. Thiĩ na mbere na kũũmĩrĩria ũmwe witũ, na ithuothe Ngai tũkahoya tũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa kũririkana atĩ mahinda maya tũrakũngũĩra kũriũka gwa Kristo, gĩkuũ nĩ kĩng'arĩtio na gĩgatorio biũ, na rĩrĩa coro wa Kristo ũkahuhwo, endwa aitũ arĩa matũthiĩte mbere nĩ tũkonana rĩngĩ. Kiumĩrĩria kanitha wothe ihinda rĩa gũcakaya na makĩria kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tuikare thĩ. Nĩ mathiko ma mũtumia wa moderator magakorwo mweri 8 o haha kĩama bara PCA, na nĩ kũracemanio kũrĩa PCA St Andrews o mũthenya, na nĩ gũgakorwo na memorial service mweri 7, na tokorwo andũ a mathaithi mũhunjia witũ tũmwĩrire ũmũthĩ tũtiramwĩta honorable, tũramwĩta brother. Bwana Watson na Elder Martin megũkwo andũ a mathaithi, tokorwo nĩ marĩtwĩra kana nĩ gũgũkorwo na macakaya kũrĩa mũciĩ, but tuthiĩ na mbere na kũiga family o mahoya-inĩ, ona ithuothe tũmĩrĩrio nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Tume hau twĩna gĩkundi gĩa TE gĩkoretwo gĩgĩthoma na kĩrathoma, na ithuothe no tũrahoywo kũ join in. TE nĩ Theological Education by Extension. Coordinator witũ wa congregation coordinator witũ wa parish, coordinator witũ wa presbytery, coordinator witũ wa Mount Kenya region and a member of the National TE board ni Elder Moses Kuria. Tutikĩmũhũrĩre rũhĩ. Ndikane mũrĩmo elders, ndikana Elder Kuria nĩ amwĩrire atĩ nĩ athurirwo. He is a member of the National Board for TE representing Mount Kenya region. Na tuina kirathi, so students ambao wanaendelea mje hapa that we may commission you officially. TE students, wanafunzi ni haraka na nĩngũhoya cia Sunday school ci directwo irathi ciao ciume kũrĩa nja. Ndiũ nũ gũtũteithia gwĩka ũguo kana deacons. Please, ciana iria nĩ irathi kana kũrĩa kũngĩ gũthiĩ ciume kũu nja. Deacons, ushers, tusaidie hao watoto waende classes. Ciana ati mjipange vizuri. Noaya. It's a class of 12. They are studying the second book, basic diploma in theology. Ya kwanza ilikuwa Introduction to Old Testament. Introduction to Old Testament. Now they are doing the book of Jeremiah. Na kirathi no kĩhingũre, intake itu ikoragwo ĩrĩ continuous. Bora mũkorwo mwĩjoinĩte ta kirathi. Is inexpensive because you only need to buy this book. At how much per book? 500 per book. Join in as a class. They will be graduating in a diploma in theological education by extension offered by the Presbyterian University. Na kwoguo kirathi ni open. Twĩyandĩkithie harĩa he secretary witũ Purity na principal witũ haha. Ndamwĩra ni principal kinya wa region ya Mount Kenya. Ei bana, gĩtũikagia kanyamũ mani. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoere kĩrathi gĩkĩ. Mwathani mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũgũka harĩ we tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa wega waku, tondũ wĩ Ngai nĩ wĩiganĩtie, no nĩ ũthuraga kwĩguũranĩria kũrĩ ithuĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, ona ũgatũheaga mĩeke mĩingĩ ya gũthoma kiugo gĩaku. Rĩmwe tũgagĩthoma rĩrĩa twĩ kũrĩa mũciĩ tũgĩka personal study, rĩmwe tũgagĩthoma tũgĩũka gũkũ kanitha-inĩ kũigua gĩkĩhunjio, ona rĩngĩ ũkaheanaga mĩanya ngũrani na ngũrani ya gũthomwo macukuru-inĩ, ona gwĩthomithia toguo aya mareruta thĩinĩ wa gĩthomo gĩa TE. Twahoya Mwathani ũrathime ndungata ici ciaku, ũmahe commitment
andu manambĩrĩria makinya gatagati makinoga umahe commitment nene na gitigatuĩke no gĩthomo kĩa maratathi, but may it bring edification to their Christian walk, na nigetha makĩke makĩria ngoro-inĩ ciao gũkũmenya we Ngai ona kũmenya mũrũguo Jesu Kristo. Mahe ũrũmwe, mahe wathĩki, maheage mbeca cia kũhota kũgũra mabuku, maheage mahinda ma gũthoma ona gũthoma na wĩhokeku mũingĩ, na rĩrĩa maka graduate ma exilate rĩtwa rĩaku nĩ rĩkagocwo. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũkũhoya Ngai warahũre andũ aingĩ angĩ mekwe join nigetha mathome the different courses iria ira providewo nĩ department ya TE ikĩro-inĩ tofauti tofauti. Mũthenya ũrĩa tũgakorwo na grand graduation thĩinĩ wa congregation ĩno, ona tũtware endwa aitũ amwe kũrĩa university, rĩtwa rĩaku nĩ rĩkagocwo. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, twaneana kĩrathi gĩkĩ na kũrĩ we, tũkĩhoya kĩrathimo gĩaku na tha ciaku igũrũ rĩao. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen. Pendukeni mshike vitabu zenu hivi, mwinyite ifuku wega mwena ũrĩa mwandĩke. Shikeni kitabu. Jeremiah arore mbere. Mukimaheage pocket money. Na mukamahoera. Thank you. Let's clap for them as they sit down. Oh, you had a song. Oh, ni wanafunzi wakiambiwa waketi wanaketi. Sawa, kiine irwebo. Doko principal. Kara
Tukuingira thiini wa guthoma maandiko ma Ngai na ithoma rĩa mbere rĩkuma thiini wa Esteri 2 kurutia 5 nginya 7 tugithomerwo no Immaculate, na rĩrĩa kerĩ rĩkuma thiini wa Esteri 3 kurutia 1 nginya 8 tugithomerwo nĩ Karo. Mwathani agocwo kanitha aritwo nĩ Immaculate ngahonoka na ngenda Ngai. Tuguthoma Esteri 2 kwambĩrĩria 5 nginyagia 7. Na rĩrĩ, kũu Shunami nyũmba ya mũthamaki kwarĩ Mũyahudi wetagwo Moredekai, mũrũ wa Jairo wa Shimei wa Kishu, Mũbenjamini, nake gũtahwo atahĩtwo akarutwo Jerusalemu, hamwe na andũ arĩa matahanĩirio na Jekonia mũthamaki wa Juda, ũrĩa watahĩtwo nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni, agatwarwo nĩwe bũrũri-inĩ wake. 7 nĩyo ya mũico, nake agĩkorwo nĩwe warerete Hadasa, na nĩwe Esteri mwarĩ wa ithe mũkũrũ, nĩ ũndũ ndarĩ na ithe ona kana nyina, nake mũirĩtu ũcio arĩ kĩrorerwa na agathakara mũno, nao ithe na nyina magakua. Moredekai akĩmwĩoera agatuĩke mwarĩ. Injiri yenderee. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Karo. Tuguthoma ibuku rĩa Esteri 3 kwambia 1 nginya mũhari wa 8. Na nĩ tuguthoma na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio, Ahasuerusu mũthamaki agĩtũũgĩria Hamani mũrũ wa Hamedatha Mũagagi, akĩmũnenehia, nakĩo gĩtĩ gĩake agĩkĩigithia mbere ya itĩ cia anene arĩa angĩ othe arĩa maikaranagia nake. Nacio ndungata ciothe cia mũthamaki iria ciarĩ kũu kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki ciainamagĩrĩra ikamwĩnyihĩria. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo gwathĩtwo nĩ mũthamaki ũhoro-inĩ wa Hamani. No rĩrĩ, Moridekai ndaigana kũinamĩrĩra kana akĩmwĩnyihĩria. Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciaikaraga kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki ikĩũria Moridekai ũũ, atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrege gwĩka ũrĩa gwathanĩtwo nĩ mũthamaki? Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa imwaragĩria ũhoro o mũthenya, o akĩrega gũcigua-rĩ, igĩgĩcoka ikĩhe Hamani ũhoro ũcio, nĩgetha imenye kana ũcio Moridekai ekaga wahota gũikara ũtekũũrio. Nĩ ũndũ Moridekai nĩaciĩrĩte atĩ nĩ Mũyahudi. Na rĩrĩ, Hamani ona atĩ Moridekai ndekũmũinamĩrĩra ona kana kũmũnyihĩria-rĩ, na agĩciria atĩ kwĩnyitithia Moridekai wiki gũtingĩmũguna, tondũ ndungata icio nĩ ciakorirwo imwĩnyihĩirie. Rũrĩrĩ rũu rwa Amordekai. Na tondũ ũcio Hamani agĩgĩcaria njĩra ya kũninithia Ayahudi othe arĩa marĩ mabũrũri mothe marĩa mathagwo nĩ Ahasuerusu, ona rũrĩrĩ ruothe rwa Amoridekai. Naguo mweri wa mbere
o ũcio wetagwo Nisani, o mwaka wa 12 ĩrĩa Ahasuerusu akorirwo athamakĩte rĩ, Hamani agĩcũkĩrithia Puri harĩwe, naguo ũguo nĩ ta kuga agĩcũkithia mĩtĩ ya mũthenya o mũthenya, ona mweri o mweri, o nginya mweri wa 12, naguo nĩguo Adari ũkĩgurwo nĩo. Nake Hamani agĩkĩra Ahasuerusu mũthamaki atĩrĩ, nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũmwe rũharaganĩirie thĩinĩ wa andũ aku arĩa matũũraga mabũrũri mothe marĩa ũthamakaga, naguo rũrĩrĩ rũikaraga rwĩamũrĩte ona mawatho maruo na ma andũ marĩa rũikaraga nĩ maraihanĩrĩirie na ma andũ arĩa angĩ othe, na ningĩ ũcio matimenyagĩrĩra mawatho maku, we mũthamaki witũ, tondũ ũcio we mũthamaki witũ ndagwĩrĩirwo nĩ kũreka maikare oro ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Amen. Tũkũrũgama ithuothe na igũrũ nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ ũgeni na rwĩmbo 66. Kiugo gĩaku Ngai. Gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtũgũragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, ĩrĩo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihumokanio nacio igĩtũthugathuga, ĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra, mĩrigo ya roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri, nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Praise God. Ngai nĩ mwega. Njuge ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu. Na njuge nĩ ndũmirwo na ngeithi nĩ mũtumia wakwa, na nowe ndikoni wakwa, na treasurer district yakwa. Nĩmwacemũkĩra eroda wakwa, na nĩ mwarimũ wakwa, tagwa Isaac Mwago, na nowe ciamani witũ nĩanjĩrire ndĩmũgeithie. Mwathani agocwo. Ona andũ a mathaithi arĩa tũtigire manjĩrire ndoka ndĩmũgeithie, na nĩ ndĩmwendete mũno.
Thengio mũtungatĩri Wilson nĩ gũtũ-invite gũkũ gĩkundi kĩa Night Worship Team, tondũ nĩ ũronereire nĩ wega tũke tũthome hamwe na inyuĩ, na ngũcokeria ngatho tondũ nĩ ũretĩtwo nginya kũndũ kũngĩ, nginya kũrĩa ũmũthĩ arĩa current affairs, athamaki arĩa aingĩ na arĩa ahe gĩtĩo kĩnene mũno me kũrĩa wa Mũnyoro, na mũndũ ũrĩa ũratĩtwo akahunjia wa Mũnyoro nĩ mũtungatĩri witũ, tũmũhe rũhi. Let us clap for our reverend. No ona oke twambe tũnyitanĩre twarĩkia tũgĩthiĩ wa Mũnyoro, tondũ no kwega onakuo. Njoke njuge there's a lot of current affairs, maũndũ history tũgĩgoka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndĩmwendete mũno na ngenda kanitha ũyũ wanyu nĩ mũthaka mũno. Wakĩtwo na ta kũndũ kũngĩ twathiaga thinema tũrĩ anini gwetagwo Odeon Cinema. Atĩ nĩ wonaga no gũkorwo nĩ kanitha mũthondeke wega na andũ arĩa mathondekire na arĩa meciririe kĩoneki gĩkĩ, ona ũrĩa warutire mbeca ciake Ngai amũrathime hĩndĩ ciothe. Ona itĩ iria mũraikara tũrogĩte kũiya benchmarking, tũragũrire ta ici kũrĩa Mathaithi na nĩ thaka mũno. Koguo na inyuĩ mũrĩ welcome kũrĩa Mathaithi, mũigue ũrĩa tũiguaga. Njuge Moses Kuria, wĩciragia mwĩtaino na Moses Kuria ũrĩa ũngĩ, no ndona tiguo, na ndona maũndũ maku no mega. Njuge Ngai nĩ mwega na mũhoere bũrũri ũyũ witũ tondũ ndũrathiĩ na mbere wega. Tũronire last week nginya member of National Assembly akiũragwo, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ MCA mwenzetu wa Nairobi nake nĩ arakoretwo oragwo. Ko mũkĩhoera bũrũri mũgatũhoyagĩra, na nĩkĩo twaugire niĩ kwenda gũtungatĩra Ngai, reke tũhoe. Baba Ngai, we wa matu-inĩ, we wombire mũndũ mũhiananĩro waku, twoka twĩnyihĩtie mbere yaku tũkĩhoya nĩgetha ũtwarĩrie Ngai. Reke nĩ ũndũmĩre o ta coro, reke ndungata ciaku ũhingũre matũ macio. Arĩa mendaga kahehu Ngai maheherere, arĩa mendaga kĩgũtũkĩro magũtũkĩre Ngai, arĩa mendaga gũkũmwo ũmakũme, no wĩke macio mothe ũtũtungate nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Reke tũkiuma ha tũriuma tuge nĩ tũkuonete, ndanyiha nawe wambarare, matige kũnyona no makuone, tondũ gĩtugo gĩaku gĩtũũraga muoyo. Nĩ ũndũ wa Jesu twahoya, amen. Nĩ twathomerwo wega, nĩathomi erĩ, niĩ ndiũĩ gũthoma Gĩkũyũ wega, koguo ndingĩgũthekerera Karo, nĩ wageria na ona ũcio ũngĩ nĩ ageria. Tũma appreciate, nĩ wega kũ appreciate andũ. Kiugo kĩrĩa Ngai araheire kĩrauga maũndũ maya magũthira nawe, uga magũthira nani, maũndũ maya mothe magũthira nani. Na nĩ twathoma wega thĩinĩ wa buku wa Esther, na arĩa moĩ rũgano rwa Esther nĩ tũrũĩ wega, na nĩ rũgano rwega rũthaka rwĩ kĩeha na rũrĩ revenge mission rũgĩthira. No ndĩna ndũmĩrĩri tofauti na ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria ũhoro wa Esther. Na ndirenda kuga kaingĩ rĩrĩa tũthiaga mathiko-inĩ rĩrĩa tũrĩirwo nĩ endwa aitũ, nĩ tũkoragwo tũgĩcaya mũno, na rĩrĩa tũracaya ũkona andũ aingĩ marathiĩ gũcaya nginya beyond the grave. Nĩ tondũ maũndũ macio matikoragwo marĩkĩtie kũrĩ andũ ao, no kona andũ amwe nĩ macenjia life yao nĩ ũndũ wa endwa ao gũkua. Na rĩmwe ũkona atĩ akorwo ithe wao akuire nĩ cancer, ona amwe makanyuaga green tea nĩgetha makorwo magĩikara wega. Athuri magatũraga kũrĩa gym, moyaga mahiga atĩ getha mathondeke mĩĩrĩ yao na getha matigage body pressure. No gwakinya mĩaka 35, 40 ũkona macoka kũnyitwo mĩrimũ ĩrĩa yoragire guka wao, mũrimũ ũrĩa woragire ithe wao wa cancer, mũrimũ ũrĩa woragire mamu wao. Nĩ tondũ the curse kana kĩrumi
kia family yao gĩtiathirire na gĩtũire hau. Na no thakame ya Jesu ĩngĩhota ũkũrwo kuma from the bondage ya curse ya family yanyu. Na daimono itikuaga, ona wathika mũndũ daimono nĩciriũkaga, they never die, cikorwo irĩ oho. No kona ona Ibrahimu arĩ ndungata ya Ngai etĩkĩtie Ngai mũno, na Ngai akauga nĩ ithe wa wĩtĩkio, arĩ mũndũ wa maheni na mũtumia wake arĩ thata. Mũriũ wa Ibrahimu arĩ wa maheni, mũtumia wake warĩ thata. Jakubu arĩ wa maheni, ũcio kwanja nĩ wahĩtĩtio warĩ maheni marĩa maingĩ, na arĩ mũtumia wake ndagĩaga ciana. No rũciaro rwa kana mũndũ wĩtagwo Joseph, Jusufu, agĩcenjia maũndũ macio, agĩtuĩka mũndũ wa kuoneka kweheria kĩrumi gĩa caste, na agĩtuĩka mũndũ mũthingu thĩinĩ wa Ngai. Na rĩu maũndũ macio matũrũmagĩrĩra mũno, na nĩkĩo twathoma ũhoro wa Modekaya, arĩ mũriũ wa Kish, na arĩ oimĩte rũruka-inĩ rwa Benjamin. Na kwarĩ mũndũ ũngĩ hau hangĩ twathoma wetagwo Naaman. Naaman, rĩrĩa ciana cia Israeli ciaumire Egypt, ciathiĩ Israeli Canaan, andũ arĩa mathĩnirie mũno ciana cia Israeli mũno nĩ andũ arĩa metagwo Amaleki. Amaleki mathomeire ciana cia Israeli magĩcihũra haro yarĩ nditũ mũno. Ona rĩrĩa Joshua matũmĩtwo makarore bũrũri ũcio nĩ Musa, makora andũ acio tondũ marĩ giant of the people, maugire andũ acio tũtingĩmatoria. Nake Ngai akiuga nĩngamina Amaleki othe mathire, na agĩthondeka mũthamaki wa mbere wetagwo Saũlũ. Saũlũ akĩrwo athiĩ, akĩrwo nĩ Ngai mĩaka 100 andũ aya nĩndahĩtire, rũruka rũrũ nĩ rũgũthira, rũthire biũ, o tũrĩa tuonete bũrũri wetagwo Rwanda. Rĩrĩa Hutu na Tutsi marũaga, Hutu merĩgwĩte mamine Tutsi othe mathire. Koguo maũndũ maya ma kũminana rũrĩrĩ ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ona rĩu nginya bũrũri witũ nĩũigua andũ makiuga hawa watu ni wa kabira. Na gũthiaga ũguo tondũ kũrĩ andũ maamũrĩtwo ma kũmina rũrĩrĩ rũmwe na rũrĩa rũngĩ. Ona hĩndĩ ya Israel, it was here in the Bible. Na Ngai akiuga nĩ akamina rũrĩrĩ rwa Amaleki. Na gũgĩkinya rĩrĩa Saũlũ atũmirwo gũthiĩ kũmina rũrĩrĩ rũrũ rwa Amaleki, athiĩ onire andũ arĩa athaka, akĩona mũthamaki mũthaka, akĩona ng'ombe thaka, akĩona andũ amwe agĩtigĩria. He never finished Amaleki. Ngai rĩmwe nĩ akwĩraga ũthiĩ ũmine maũndũ marĩa moru mothe, no rĩrĩa wathiĩ nginya biacara-inĩ ciaku ũkona rĩu ũmũthĩ kahũa nĩ keruire, reke nyongere cukari nĩ mũthiru, ũgoka 400. Akorwo nĩ mabuku arĩa twendagia mabuku January tũkongerera bei tondũ hĩndĩ ya kahũa. No tũrerwo tũmine Amaleki othe mathire. Na haha nĩho tũrona mwanake ũyũ wetagwo Modekaya watahĩtwo bũrũri wagatwarwo Babylon, agĩtuo mũrangĩri gĩhingo-inĩ gĩa mũthamaki, narĩ na kairĩtu kao kasnisi gake, nako karĩ gathaka mũno, tondũ rĩrĩa mũthamaki mũtumia wake amũremeire, Esther akĩoywo nĩ mũthamaki. Na haha nĩho tũrathoma nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekĩtwo nĩ Saũlũ 5 years ago. Yagwaga kũmina Amaleki yothe magathira, Amaleki nĩ mokĩra na marĩ ici rĩngĩ, na mauga rĩu na ithuĩ Jewish no nginya tũhũrane nao tũmine piũ. Na mũndũ wetagwo Haman nĩwe watũmĩirwo gũthiĩ kũruta wĩra ũcio. Mathĩna marĩa twĩ namo na marĩa tũkoragwo namo thikũ ici ti mehia maku, ti mehia makwa, nĩ mehia ma forefathers arĩa merĩtwo meke ũndũ makĩaga gwĩka. Na
kana kirumi gĩkĩingĩra thĩinĩ wa family citũ gĩgacenjagia from one generation to another generation. No mũthĩ ndoka gũkwĩra kĩrumi kĩu gĩgũthira nawe, Mwathani agocwo. Tũkiuma gũkũ ũmũthĩ kĩrumi gĩa family yanyu gĩa itũũra rĩanyu gĩa bũrũri witũ gĩgũthira nawe. No nginya tũmine Hanan mbere ya tumĩte gũkũ kanitha-inĩ ũyũ. Na rĩrĩa ndungata ici ciathire Amenileku matũire Amelek, they are still in this world. Na ndirikanaga rũgano rũngĩ rwa mũthuri ũngĩ ũmwe, mũthuri warĩ mũtongu mũno waikaraga kũrĩa Nairobi Ruda Estates. Na mamu wao agĩkua, na rĩrĩa mamu wao akuire agĩciria athiĩ agĩre ithe wao gĩcagi oke maikarage na ithe wao itũũra rĩu rĩao, nĩgetha ithe atigage gũikara mathĩna-inĩ maingĩ. Na mũtumia wake nake ndarĩ wĩra, na arĩa atumia arĩa athaka biũ arĩa matendaga kũhutia wĩra wake warĩ wa gũthiaga gũthondekwo ndwara, gũthondeka njuĩrĩ na gũikara wega. Na atumia nĩ wega tũwekaga kaũndũ, tiga gũtegemeaga athuri hĩ mũno, tondũ rĩmwe nĩ gũkaga ũtaraire. Na rĩu rĩrĩa mũthuri ũyũ nake tondũ okĩraga tene gũkĩra mathaa, tondũ spirit rĩrĩa wakũra, athuri arĩa akũrũ na atumia arĩa akũrũ matikomaga, makomaga nginya thaa 8 cia ũtukũ na thaa 11 marĩ oni. No kana kanini gakomaga mathaa 18, nĩ tondũ physical nĩ strong gũkĩra spirit. Ona nĩ mũtungatĩri ngomaga thaa 6, tondũ twerĩkanĩire gũtirĩ gũkomaga mũthenya ũrĩa mũndũ okĩrire, na nĩgetha thĩ ndĩkaia kũgaywo tũrĩ toro. Rĩu rĩmwe niĩ itakinyĩte thaa 6 ikomaga ngĩmatha ũthiũ wa Ngai na ngĩciria ũhoro wa bũrũri. Na nyonaga mũtungatĩri arĩ online na mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa etagwo Kaniaru, twarĩkanĩire gũtirĩ gũkomaga before midnight, tondũ maũndũ mahanĩkaga kĩũndũ gĩkahanĩka ũguo. Na rĩu mũthuri ũyũ nĩ okĩraga tene akoya remote, na tondũ ndakĩũĩ gĩthũngũ akambĩrĩria kuona thinema cia Gĩkũyũ na kuona magathĩti ma Kang'ethe. Mũtumia nake agagĩũkĩra akaharĩria mũthuri agathiĩ wĩra. Rĩu mũtumia nake tondũ nĩ arenda nake kuoya TV yarĩ ĩmwe, nĩ arenda nake kũwatch Nigerian movie, na mũthuri ndagũkĩmenya gĩthũngũ, makambĩrĩria kũrũa. Na rĩu mũtumia nĩ arakaga mũno nĩ ũndũ wa ithe wa mũriũ kũrehwo kũu. Na rĩmwe ũtukũ akĩra mũthuri wake, ndienda kũmenya gũkũ nĩ wahikire, kana nini kana nĩ thoguo. Akorwo nĩ thoguo aikare niĩ ngumagara. Ona atumia mauga matikejerwo mbuĩ. Nake mũthuri mwanake ũyũ arĩ mũũgĩ tondũ akĩrĩ o mũthomu, akĩmwĩra ndaigua. No mũthuri ũrĩa tondũ atumia rĩmwe nĩ mehiũkagĩrwo aragia na inegene, mũthuri ũrĩa arĩ toro no waiguaga ũrĩa mwarĩ arera mũriũ. Na mũriũ agĩkira, athuri nĩ wega gũkiraga na ndũgatĩkaga side rĩrĩa kuoma haro mĩciĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ wisdom, wĩna ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ ũrĩa mabatiĩ kwagĩrĩra. Ũyũ mũtumia waku ndũte, ũyũ nĩ thoguo ndũmũte. Agĩciria umagare acoke kũrĩa gĩcagi, agĩthiĩ agĩakĩra ithe nyũmba yarĩ thaka mũno. Tengĩ ndonete Mheshimiwa Soro akĩire mũndũ. Na rĩu rĩrĩa wakinyire hau, agĩcoka akĩiga ng'ombe ciarĩ thaka cia grade, akĩiga mbũri na agĩetha shamba boy na house boy. Na gũgĩkinya mũthenya ũrĩa akĩra ithe, baba witũ ndirenda tũthiĩ o gĩcagi rĩu, ume gũkũ Nairobi, ona TV ta ĩno nĩ ngũgũrĩire na maũndũ mothe nĩ mega. Na makĩambĩrĩria rũgendo rwa kũinũka. Nake Ngai nĩ Ngai. Rĩrĩa makinyire kwao, lagati yao nĩ aurĩte mũno na ndaraca ĩgatwarwo nĩ rũĩ.
ati ngari ndĩngĩahotire gũkĩra. Rĩu mũriũ akĩoya mũthĩgi akĩingĩra rũĩ akĩona ti rũriku harĩ ihiga rĩarĩ rĩnene gatagatĩ ka rũĩ agĩkĩra agĩcoka akĩmenya rĩu gũcokera mũthee. Agĩũka tondũ mũthee nĩ mũkũrũ ndangĩhota gũgĩthiĩ maĩ-inĩ agĩkua mũthee ndege-inĩ. Na makinya rũĩ gatagatĩ mwanake akĩnoga mũno agĩikaria mũthuri ũyũ thĩ ihiga-inĩ rĩu. Nake mũthee akĩambĩrĩria kũrĩra. Nake mwanake tondũ kwarĩ ũtukũ akamwĩraga wona kũrĩa matawa marĩa mothe kũhana State House kũu nĩ gwaku mũthee, tiga kũrĩra, maũndũ maku nĩ ndĩmarorete. Mũthuri akĩmwĩra njamba ndirarĩra nĩ kũrĩa ũrandwara, no ndirarĩra nĩ history tondũ nĩ gwĩcokera. Mĩaka 30 mĩthiru ihiga-inĩ rĩrĩ noguo ndakuĩte guka gwanyu mũtigaire ngĩmũinũkia gĩcagi. Ona ni rĩu nĩ wangua ũkĩnyinũkia gĩcagi. Onawe waga kũnjokia Nairobi ndĩrehe magũrũ no ũgakuo. Mwathani agocwo. Mwanake ũyũ warĩ mũũgĩ break the cast of the family. Agĩciria nĩ wega auchokie ithe agĩciria erehe nĩgetha the cast breakwo in that family. Ndwari nyingĩ tũkoragwo nacio nĩ cia ũndũire. Mĩaka 500 akorwo King Saul nĩ oragire Amaleki othe mathire, Haman ndangĩarĩ service. Na nĩkĩo tũrenda kuga atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtakuĩte no gĩgatransfer kuma harĩ we hagũthiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Na nĩ wega uge mathĩna ma famĩlĩ itũ magũthira ũmũthĩ magũthira nani. Ũkona famĩlĩ ingĩ citũraga guka anyuaga njohi, ithe wao anyuaga njohi, wonyuaga njohi na mũrũguo nĩambĩrĩria kũnyua njohi. Tũrenda gũthoma science nene mũno, tũrenda gũthiĩ theology school, ũrenda kũmenya this is a curse in your family. Bwana asifiwe. Unless to change this curse na ndĩngĩminwo nĩ kũmĩthika, no ĩminirwo nĩ thakame ya Jesu. Tondũ the curse kwĩragwo ĩthiaga family is not individual. Yumaga one family ĩgathiĩ to the next family. It's not one person. Na no nginya ũrĩa mũthingu na wĩtĩkĩtie Ngai arũgame gatagatĩ tũbunje this curse in our family. It will end with you. Bwana asifiwe sana. Generation curse. Ukona baba wanyu agĩte accidenti ta 10 kana 20 agĩkua nĩ accident. We already know the take me. Your son atari age even driving license. Ne age accident ithatũ menya Timothy no the curse of generation. Ũndũ ũyũ no nginya tũũmine ũmũthĩ ithuĩ na nyũmba itũ. No nginya twĩtĩkĩre kũmatha Ngai. Na ĩratuĩka no ĩminirwo nĩ thakame. Na nĩkĩo rĩrĩa Saũlũ atũmĩtwo erĩtwo akamine thakame itĩke. Na nĩ ũndũ wa Jesũ gũkua mũtharaba-inĩ. It's all finished. Mathĩna marĩa twĩnamo no nginya mathire. Thirikari itũ nginya kũtũthĩnia is also a curse coming to us. We need somebody to start in the border to hoe maũndũ macio mathire. Ciana citũ ikanyamarwo ikerwo itigathoma nĩguo kũgĩa model ĩngĩ education ya kuoyaga rũrĩrĩ rũna rũkaheo bumu na basarĩ. No nginya tũhoe maũndũ macio mathire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Arĩa metĩkĩtie mau amen.
Tukare model ya komina family ito ya ogima wa mwiri ikamina andũ aitũ magathira. Our Reverend Kore Mutungatiri arakorwo na mathiko matano every week na matandatu o wiki. Ukarigwo maũndũ maya ti ma kawaida. It need we nani tũrũgamĩire border twetherie thĩinĩ wa Jesu tuge nĩ twetĩkĩra kwĩrira na kũneana family citũ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha maũndũ maya mathire. Ukambĩrĩria biacara nĩ yambĩrĩirio nĩ cũcũguo nĩ yambĩrĩirio nĩ gukaguo ĩkahara. Weciria no ũndũ wa kawaida. It is a generation cast. Umuthi it will end with me and you. Na no nginya tuhoere family citu. No nginya tuneane maũndũ maitũ mbere ya Ngai. Na rĩmwe rĩrĩa twaimbĩrwo nĩ maũndũ maya, Esther agĩthiĩ kwĩ mũthamaki. Mũthamaki akĩmũũria, Esther, ũrenda atĩa? Esther akone werĩrĩa na nĩ amenyete Hamani aroka kũmamina. Esther ndambĩrĩirie kũrĩra na gũitũkũrĩrwo. Na rĩ na thĩna mũingĩ mũno. Orire eria mũthamaki, can you join me for dinner tonight? Wĩna thĩna na hĩndĩ ũngĩrĩra biũ. Ona rĩmwe rĩrĩa twĩna mathĩna tũtiũkaga kanitha, rĩrĩa tũkuĩrĩirwo, rĩrĩa ciana ciaingatĩtwo, ugagwo wĩna thĩna ndũngĩthiĩ. Rĩmwe kũthoma Bible kauga ndingĩhota gũthoma Shaitani nĩ anayatakĩte. Thoma mũthomanie nake aigwo thĩ nĩ Ngai. Goca ona rĩrĩa Shaitani okĩte mũrehe kanitha aingĩra harĩa no kũgwa. Thĩna waku ũthire. Ti hĩndĩ ya kũrĩra nĩ mathĩna. Nĩ hĩndĩ ya kũrũgama na Esther kuga nĩ hĩndĩ ya kũrĩanĩra na mũthamaki tondũ ĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩanĩra na mũthamaki. Esther ndambĩrĩrie kũpanic mbere ya mũthamaki. Esther erie mũthamaki no ũke tũrĩanĩre nawe hwaĩ-inĩ. Nake mũthamaki akĩra Hamani, ũmũthĩ ndĩmũrugĩre. O ta ũrĩa athuri rĩrĩa tũrugĩirwo tũirio twega nĩ atumia twendaga gwĩta mũndũ oke arĩ aigue wega. Rĩrĩa kwanja tũrugĩirwo kamũkimo gaka kimo biũ, no invite mwarimũ Kagema ndĩmwĩre ũka tũkarĩa nawe. Na rĩmwe nĩ njĩtaga mũtungatĩri ũthũ nĩ aregaga gũka, ngamwĩra ũmũthĩ nyina werũ nĩ arugĩte wega. Na rĩrĩa mũthamaki athire, Hamani akĩingĩra. Esther rĩngĩ yoragia, rĩu gĩkĩ nĩ wakĩrehe thũ yakwa. No maandĩko maugĩte Mwathani anjigĩire irio metha-inĩ o mũthia-inĩ wa thũ ciakwa. Reke cione ũkĩrathimwo. Na hĩndĩ ĩyo Esther arĩaga, akĩra mũthamaki, akĩrwo Esther uga nĩ hĩndĩ njega tondũ mũthamaki nĩ akĩnyuĩte ndibei na akarĩa. Esther angĩaugire andũ aya nĩ oru. But Esther are very patient. Eria mũthamaki no tũcemanie rũciũ kĩroko. Ũkaheo time ya kuga maũndũ marĩa wĩ namo. No ũkakuona ihinda rĩa kwamba kũhoya Ngai. Esther nĩ amenyaga tharo ĩrĩa ararũa ti ya kũrũa na tũhiũ na sword. Tondũ ndũngĩthiĩ kũrũa haro ya mĩcinga ũthiĩ ũkarũe na kahiũ. This was a spiritual war. Na Esther nĩ amenyete ũguo. Nĩ amenyete haro ĩno ĩrenda 3 days of fasting. Mbere ya njemanĩtie na thũ ĩno yakwa ĩtagwo Hamani. Na angĩhoya Ngai akĩfasti na Ngai akĩmũhe courage akĩmwĩra this is the time ya kinya ya kuga ũrĩa ũrenda. Hamani akiuma na kũu. Esther akĩra mũthamaki, ririkana mũndũ wetagwo Mordekai. Hamani rĩrĩa okire na kĩberebere gĩake akĩũrio mũndũ ũrĩa ũtĩkĩte angĩkwo atĩa nĩ mũthamaki.
amani akimenya bas nini riu akiuga abatie gwetherwo njao ya ndigiri na thie akiragwo o niguo muthundu uria ahumbo wega o niguo mundu uria mutiku muthamaki abatie gwikwo ta mwiroreri-ini akirwo o riu woe kimero woe Mokekaya eihure ndigiri-ini uthio kiugaga uguo. Wathani agocwo. Maundu maria thu citu irenda gwika ni makugaruranio. Andu aria monaga ta mutari kiene ni mo magamuturiria maru. Hamani akĩambĩrĩria gũthaitha Esther akĩmũturĩria maru, no thikũ ciake nĩ ciathirĩte. Akĩrwo ũcio akĩrĩkĩrio. Thĩinĩ wa Esther 8, Esther agĩcoka he mũthamaki akĩmwĩra, akĩririkana mathĩna maya twĩ namo ti maitũ, makosi we mwĩtũ wĩtagwo Saũlũ ũrĩa aregia kũmina tribe ĩno ya Hamani. Akiuga njĩtĩkĩria rĩu mũthamaki ndĩkĩria ciothe. It is time God to give your enemy to you. Andũ arĩa othe magũcambagia, mathũire ciana cianyu, mathũire generation cianyu, ũmũthĩ makũneana moko-inĩ maku. Matihota gũgũtooria rĩngĩ. Cast cia mĩrimũ, cia premature death. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakinyia mĩaka 50, family yanyu. Today it shall be no more. Because I want my worship team to start readings with our worship team, the song. Na tukaina rwĩmbo rũrũ, those mena mathĩna makoretwo thĩinĩ wa family ciao, maũndũ marĩa makũgomeire, will take you a step of the faith nĩgetha yũri mũtungatĩri oke ahoe nawe. It is time to pray today, church. Ginya mĩrango ya igũrũ ĩhingũke. Ginya those cast, there shall be no more to our family. The cast of the poverty, it shall be no more. The cast ciana ciaku igũtiũgakinya secondary school, iria tũraga ciandĩkwo mawĩra ma gũthiĩ ma maid na house na shamba boy, it shall be no more when you will break the cast today. Haleluya. Kanisa tunaweza simama ili tukaweze kumwabudu. Tukiina rwĩmbo rũrũ, kama unako na jambo unaweza omba kwa Mungu na umeamini, ukuje mbele ili tuombe pamoja. Kaiwe Mumbi wa igũrũ na thĩ nĩtwagũthathaiya ũmbi waku ũtingĩigananio nake mũhuro wa riũa. Ngai we Mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩtwagũthathaiya ũmbi waku ũtingĩigananio nake mũhuro wa riũa. Mwĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩtwagũthathaiya. Nĩtũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia wendo ũthotaga. Twakũmenire
no matũtiganowe ndũngĩtũtiganĩria arĩa twendete no matũtiganowe nowe ndũngĩnogio nĩ arataitu no matũtiganowe ndũngĩtũtiganĩria arĩa twendete no manogio nĩ ithuĩ nowe ndũngĩnogio nĩ wegithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthaithagia wegithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthaithagia. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ rũngĩrurumũkia ngoro citũ. You have last chance. Ũke ũkaĩre Ngai waku. Ũmwĩre kĩrĩa kĩragũthumbũra, famĩlĩ yanyu, relative wanyu, ona kũhoera andũ arĩa mwĩtainwo. Reke tũkĩina rwĩmbo rũrũ rũrumũkia ngoro citũ. Ngai acirurumũkie. Take our faith, step of faith as we come to pray together. Iria ngoro yakwa Jehova ndikahobanĩrio nĩ mũndũ wariũa. Iria ngoro yakwa Jehova ndikatorio nĩ mathĩna Agusha Jehovah, wewe tora yokuya, nikia oya, toria kuya omode, nore keti anile, nashuba oteraga, omode nekekaga, kwawega koya. Agusha Jehovah, veotora gyokuria, nikia oya, toria kuria omode, nore keziganire, nashuga oteraga, kaimone nekekaga, kwawega koya. Umwadani wakwa dorero haliwe nimenyete kuna niwe murata wama ende agekano wewana ikarana una ende agea wana twarana
Thengio Ngai, thengio Mwathani witũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtiramakania tũcukĩirwo mĩtĩ maita maigana. Ũtiramakania tũtuĩrĩirwo kũragwo maita maigana. Ũtiramakania ciugo iria ciarĩtio igũrũ rĩa mĩciĩ itũ. Ũtiramakania ciugo iria twĩrĩtwo atĩ nĩ tũgũthira. Mwathani mwega, nĩ thengio nĩ gũtũririkania atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũninaga irumi. Thengio Ngai nĩ gũtũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ njigũ mũtharaba-inĩ. Thengio Ngai nĩ gũtũririkania atĩ kwĩna kĩrumi kĩeheretio nĩ ũndũ wa Mwathani witũ. Jehova Ngai, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona angĩkorwo gwa gũitĩrwo na kũragĩrwo nĩ kũharĩrĩirio, we Mwathani nĩ ũragarũra mĩtũrĩre itũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai mwega na mũtugi, Ngai ũrĩa warĩ na Hamani, we Ngai ũrĩa warĩ na Mordekai, atĩ Hamani ona maharĩrĩirie kũraga rũciaro na rũrĩrĩ rwa Isiraeli, ũkĩarahũra Mordekai na ũkĩarahũra Esteri, Ngai ũgĩcenjeria rũgano rwa ciana cia Isiraeli. Mũthenya wa ũmũthĩ twoka mbere yaku Jehova, rora ndungata ici ciaku irũgamĩte haha mbere yaku, marĩ na maithori na mena kũrĩra kũingĩ Ngai, tondũ nĩ marumĩtwo mĩaka mĩingĩ, nĩ macambĩtio mĩaka mĩingĩ, gĩkuũ nĩ kĩmathekereire mĩaka mĩingĩ Ngai, thĩna nĩ ũmathekereire ihinda iraihu Jehova, no rũciinĩ mwaraho ya ũmũthĩ Ngai, moka kũmacenjeria rĩtwa rĩao. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ ũmũthĩ ũhoro nĩ ũrakinya mũthia, irumi nĩ irakinya mũthia, mĩrimũ nĩ ĩrakinya mũthia Ngai, gũcambio nĩ kũrakinya mũthia. Mwathani, twanĩrĩra kuohorwo kwa ndungata ici ciaku, arĩa arwaru Ngai nĩ twanĩrĩra kuohona. Gũtiramakania cũcũ wao marwarĩte mĩrimũ ĩrĩkũ, aya Jehova twathĩrĩra kuhona kwa naihenya, twathĩrĩra kuhona kwa matu-inĩ. Gũtiramakania mathĩna marĩa aguka ao makoretwo namo, no mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ ũrakinya mũico. Gũtonga mwerũ nĩ ũrambĩrĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ ici, gũtũũra muoyo kwerũ nĩ kũrambĩrĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ ici. Ciana ciao nĩ igũthoma, nĩ megũtũũra muoyo, nĩ mekuona mawĩra, mĩciĩ ndĩkũharagana, irumi nĩ ikwehera, tondũ igongona rĩa Kristo nĩ rĩninĩte irumi ciothe. Mwathani mwega na mũtugi ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kũu igũrũ, ratũririkanirie atĩ gatũrũme ka Ngai nĩ gathĩnjĩtwo na irumi ciothe nĩ ikinyĩte mũthia. Twa-declare mũthenya wa ũmũthĩ Kristo ĩrĩa ninaga irumi ciothe ĩrothambia aya, metanĩtio na marĩtwa ma mĩhĩrĩga yao, metanĩtio na arĩa matuĩtwo, ona makeragwo atĩ maũndũ marĩa manyitĩte marĩtwa mao nĩ mekũmanyita. This afternoon, in the mighty name of Jesus, we speak the name that is above all names. We speak the blood that is able to cleanse, the sacrifice that is once sufficient. May it be sufficient upon their lives. Thani mwega mĩrimũ ĩrĩa aya matitikĩte maũre nĩ arahoya ũmũthĩ. Irumi iria marumĩtwo nĩ arĩa memuona arĩa makuĩte, nĩ twaciagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Macenjeria marĩtwa Ngai. We nĩwe wetire Jakubu Isiraeli, we nĩwe wetire Jabethu mũrathime, we nĩwe wetire Saũlũ Paũlũ. Mwathani nĩ ũcenjagĩria andũ aku marĩtwa, atĩ Isiraeli merĩtwo maninwo, karũrĩrĩ kau gathire. Mwathani mwega, mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo kinyume na mĩtũrĩre ya andũ aya, nĩ twamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And we speak life upon their lives. We speak life upon their lives. Jehova Ngai, aya nĩ megũtũũra muoyo, njiarwa ciao nĩ igũtũũra muoyo, mĩciĩ yao nĩ ĩkũrũgama. Mwathani, mawĩra mao nĩ mekũrũgama, nĩ megũtũũra muoyo mũraihu, tondũ Ngai nĩ arahoya ũmũthĩ mũico nĩ wakinya. Ngai ndũhenanagia, kiugo gĩaku ti ta kĩa mũndũ. Your word is yes and amen. And it is in that faith that we stand here, knowing that you are a God who is able. Hinya waku ndũrĩ wagaĩra mũndũ. Jehova Ngai, aya no marũgamĩte haha mbere, no ithuothe as a congregation o mũndũ arĩ na maũndũ mamũtindĩkĩte, maũndũ marĩa mothe matũgĩtĩire hinya, kũrĩa guothe andũ aku merĩtwo nĩ mekũhuka, nĩ gwakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njiarwa citũ, ciana citũ, andũ aitũ, mawĩra maitũ, twahoya kuohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. King of glory,
ona kanitha ũyũ wa Karati na ndũgũkinya mũico ũndũ maingĩ nĩ merĩtwo Ngai Atoka kuga ati nĩ tũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwaka ũyũ nĩ watwĩrĩire renewal. We declare that renewal in the mighty name of Jesus. Ministries ciothe nĩ ikũriũka rĩngĩ. Motungata mothe nĩ mekũriũka rĩngĩ. Ing'aratua iria irathondeketwo nĩ Hamani nĩcio twaciunaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ gĩkuũ, gũtirĩ gũkinya mũthia. It is a time of renewal. Tucenjerie marĩtwa Jehova. Twarahũre rĩngĩ. Mwathani twarahũre rĩngĩ. Na waya marũgamĩte haha rĩ. Twahoya atĩ mũthenya ũmwe nĩ makaina rwĩmbo. Nĩ makoiga atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha. Kuga nĩ wega. Haha Ngai nĩ Shilo. Haha nĩho ũkũmaririkanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. May you raise testimonies in this congregation. Twahoya kuohorwo, twahoya kũrathimwo. Mwathani ti gũgwatha tũragwatha, nĩ gũgũthaitha tũragũthaitha, na tũreka ũguo twĩna wĩtĩkio. Wĩtĩkio atĩ we ũtwĩrĩte tũngĩkaringaringa nĩ ũkahingũra, tũngĩgagwĩta nĩ ũgatwĩtĩka, tũngĩkahoya nĩ ũkaigua. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Tupigie Bwana makofi tunapoketi. Wĩtĩkio wanyu nĩguo wa mũhonia. Maririkane, maririkane, maririkane. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Joe mweke ujokerie muhunjia witũ ngatho Honorable Watson Weru nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩka na gũtũrehera ndũmĩrĩri ya Mwathani nginyagia hau tũrĩ arathime, na ihoya rĩakwa na ritũ nĩ atĩ Ngai athiĩ na mbere na gũkũhũthĩra na gũkũhe hinya nĩgetha hĩndĩ ciothe warũgama mbere ya ciana ciake ũkona ya kũmagaĩra. God bless you. Rekei tũmũ appreciate rĩngĩ na rũhĩ rwega. Thengio. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa kuoya mĩhothi na tũgĩka ũguo night worship team matũhe rwĩmbo rũmwe. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda igũcũrie. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Baba tondũ nĩũnjĩkaga wega kanyenda igũcũrie. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Tũgũkũinĩra Ngai ta mahiga me muoyo. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo ciakwa cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo ciakwa cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra
moyo naguo niwe waire niwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndigĩikara moyo naguo niwe waire niwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndigĩikara ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage ngĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kwĩ ũtheri na kũrĩ ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Tũkwamba gũikara thĩ hanini. Andũ arĩa mena taithi nĩ tũkũhoya baadaye. Nĩ ngwenda tuoye ndagĩka citarĩ nyingĩ. Nĩ tũĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka renovation ya nyũmba ĩrĩa ikaragwo nĩ mũtungatĩri wa parish ĩno. Na about mũthenya ndirarikanĩrĩ rĩu tuonanaga maita maingĩ. Mũthenya ũmwe tũkĩaria na arata akwa maigana ũna ngĩmera mani mũtigĩtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. I know all of us no tuone wĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na kũrĩa mbere na no tũrathiĩ na mbere tũkĩhoyaga ũteithio kuma kũrĩ congregations na individuals na tũkĩaria na arata itũ arĩa matũcereire ũmũthĩ na ngĩkĩmoria moke matũ support. So nĩ ngwĩta our MCA rĩu ndĩmũbutire MCA Twivestry ndamwĩta brother Watson nĩgetha ahote gũtũhunjĩria. Rĩu ndĩrenda kũmwĩta arĩ Honorable Watson nĩgetha tũgeithie na twĩtĩre mũgeni witũ na matwĩre ũrĩa mekwenda na ithuĩ. Karibu sana Mheshi. Thengiũ mũtungatĩri, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kagũkũ nĩ mahũtire kamũhũtire kwĩ mũhunjia wahunjagia wĩtagwo Reinhard Bonnke augaga German ugaga Mwathani egocwo ĩmwe andũ makainũka ranji. Rĩu ndikuga ĩyo rĩngĩ andũ matigathiĩ ranji. Njuge njĩtagwo Werũ, ndungata yanyu na mwaheire ũigĩrĩrĩku wa kũrora wodi ĩno ya Karatina na nĩ ndene arĩa matoĩ. Yumĩte o kũrĩa kwa mũrata wakwa wetagwo Coro kũrĩa rũgũrũ, ĩgathiĩ Itiati, ĩgathiĩ Kulagati, ĩgathiĩ Kĩawarigi, ĩgathiĩ Gĩthima, ĩkoya taũni yothe. Tene rĩrĩa kwarĩ councillors, wodi ĩyo ĩmwe yarĩ na councillor 9 na nĩo mwaneire ndungate. Na rĩu ũngĩrora maũndũ marathiĩ wega nĩ tondũ bara ici mũrona cia rami na njuge ha clear wĩra wa gwaka taũni
no wa MCA uria mucagure tene mo metagwo the mayor ni ithuĩ twacorire bara ici tukionana na andu a Kenya giaria na andu a kura na nĩkĩo ũrona gũkũ kũnyororoketio ũguo no rĩmwe tũtiendaga kwĩhũrĩra ndebe wathiĩ Mũthua nĩ nyororoku wathiĩ gĩa Kairũ nĩ nyororoku nĩ wĩra ũrĩa mwandũmire mũtikĩhũre karũhĩ matawa kũrĩa gũtarĩ matawa nĩ tũroka gwĩkĩra Lafina gĩa Kairũ tũgũcokeria ha thutha wa DB guothe nĩgetha security ya mũndũ ĩkorwo ĩkĩoneka itu matũra-inĩ manyu kũrĩ na insecurity na no ndĩmũrie mũgĩe ũgĩ ĩkorwo kwĩragwo you work smart don't work harder ũgĩkorwo ũngĩruta biacara ũhinge thaa ĩmwe Ngai nĩakũrathimĩte mbeca icio tiga kũhingũra ũtukũ mĩkora rĩu mũtungatĩra arũmĩrĩra andũ nginya mĩciĩ na mĩcinga koguo number 2 nugathiaga ore wiki gwatuka kono hote woe nduthi oinuke kana na mundu ria nduthi uroya ukorwo ni mundu oe nigetha agukinyie gwaku na ungikaheo lift na guku bara-ini kana wone ngari ti ya matatu ikwire igukuwe ndukahaice kuri mutumia wa haijakirwo haria warirota andu mamukuite na gakari magwite atoro Karatina ageciria matatu mikora iyurite ngari na riria makinyire Mathaithi akirorio yo thaya akiyo mbeca iria ciothe ari nacio magikomba KCB Tara magicoka makira ciana ciao itume mbeca mamuigereire mucinga wikorwo ngari ti ya PSV tigana nayo haria hangi ni kuri andu mamuhuragira thimu makauga njĩtagwo MCA werũ Kĩnaiti na turoya na ciana jeshi turoya na ciana prison na ukerwo na nĩ thengi nĩ wathurire na magwĩtaga nginya na marĩtwa maku mathiaga gũgũikĩria mbeca magatheria makamenya ũrĩa wĩtagwo magacoka magathi website makamenya wathuranĩire Karatina ukerwo ngora kũrĩa Nyĩrĩ ugoka wakinya marokerwo na tondu wa fomu amba tume 10,000 ugatuma thimu ekenyonga watuma ukona ti Kĩnaiti kambĩrĩria kũrĩra wĩko no nginya ũheane mbeca re kanitha-inĩ tiga kũhe mĩkora njetĩtwo na mũrata wakwa mũrata ũyũ wakwa twamenyanithirio nĩ Ngai wetagwo Solomon nderagwo nĩ Karanja maũndũ marĩa areka kũrĩa rũgũrũ na nĩ kũrĩ family mwe ikarĩte na thĩna mũingĩ mũno akĩmenyita maikaraga ciana ta mũgwanja karumu kamwe no kumarakoma kũu thĩ akimakĩra nyũmba ya kifahari Ngai akũrathime Coro nĩ arathomithia ciana nyingĩ mũno bũrũri ũyũ witũ wa Mathĩra nĩ aracoka akare empowerment ukaigua macani magĩa mbeca tondu waheirwo gũtuo chairman wa KDDA thĩinĩ wa Kenya rĩmwe ndĩmũragia ũrenda kĩ akauga ndĩenda kũrathimwo kamenya haha nĩ aranjenga mũtungatĩri to kũrathimwo arenda mbere anaona mbere na Coro wega kwĩyaragia ukauga ndirenda kĩna tondu ũguo nĩguo ũrenda na 2027 no tũkarũgama na tũke tũbingwo na tũbingwo nĩ andũ arĩa angĩ na ngũkũria rĩrĩa tũgagũtũma mbunge ĩrĩa ũthĩ uge modero ya gĩthomo ti njega ĩthondekwo ithuĩ tiguo andũ aitũ reke kũhane bũrũri wĩtagwo South Africa kũhane bũrũri wĩtagwo Ethiopia na president ũrathurirwo Burkina Faso kahũni ka mĩaka 44 karaugire gĩthomo nĩ free kuma grade 1 nginya university ona Kenya ithiĩ twĩke ũguo tutige gũtuĩka ngombo cia mbeca cia basarĩ atĩ tũrathi gũturĩria ateti maru tũheo basarĩ
akonyo geka ũguo tũgakũhe kura no kũgoka gũtũnganĩra mbeca cia CDF na ti ciaku tũtigagũthura ndikwaria nĩ ũteti kanitha-inĩ nĩ ndeheire mũtungatĩri nĩ mabati nĩ mathiru nĩgetha tondũ niĩ ndirĩ mbeca nyingĩ ta Coro niĩ ndeithagia ciana o mũthenya o kĩroko magoka ngateithia ciana andũ arĩa angĩ othe nĩ mathire twathurĩtwo tũrĩ atandatũ kwarĩ president tuonaga agĩthiũrũrũka gũkũ tũtirĩ twamwona agĩteithia ciana citũ kwarĩ governor kwarĩ women rep kwarĩ MP kwarĩ senator no nĩ ndatigirwo gũkũ nyitĩrĩire andũ a Karatina mũtungatĩri kwĩragwo tũgĩaka nyũmba citũ twake ya mũtungatĩri ndakũhe ciringi 100 nĩgetha ũhote gwaka kanitha rĩu ndienda gwĩta Mheshimiwa Solomon ona harĩa ndakinya nawe ũkinyũkie makinya macio nĩgetha twake kanitha Finance chair cia kanitha-inĩ ngeragwo Elda Macharia nĩ arĩa oigani pale. Karibu sana. Thank you muno mutungatĩri. Mutungatĩri witũ Reverend Wilson Maina na mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ njiguire agĩtwo Brother Watson o hamwe na atongoria a kanitha o the elders na Kristiano endwa a Kristo mũrĩega. Ngai nĩ mwega nĩ tũgeithanie hau rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Solomon mũrĩithi wa Maina no ũngĩnjĩta Solo rĩtwa rĩu no rĩakwa na nĩrĩo rĩcikaga. Niĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nyambe njokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ngoka mũthenya wa ũmũthĩ tũkanyitananĩra na inyuĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmũmenya. Na ningĩ nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũalika na mũgatwamũkĩra na njĩra njega nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka nyũmba ya Ngai. Ũmũthĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ gũkũ nĩ hĩndĩ tũronana rĩa mbere no uma nĩ atĩ ndanakorwo kanitha ũyũ mũthenya ũmwe ndokĩte igongona rĩa ũmwe wa team andũ a kwaya ya team ya night mena function gũkũ no ndakorire ngwĩciria kanitha nĩ yathirĩte. Nyambe njoe mweke ũyũ ndĩmũ congratulate nĩ wĩra mwega na kanitha mũthaka ũyũ mwakĩire Ngai. Ibuku-inĩ rĩa Hagai ngwĩciria Hagai 3 hau yugaga narĩ korwo mwathiĩ kũrĩa irĩma-inĩ mwethe mbaũ iria njega mũnjakĩre nyũmba yakwa njega. Ona ũngĩthoma hau kĩanda rĩkauga atĩ ta rorai nyũmba yakwa ĩhana kĩgĩgĩ. Rĩu inyuĩ nĩ mũthiĩte kũrĩa irĩma-inĩ mũgetha mbaũ iria njega na mũgakĩra Ngai nyũmba thaka ũũ. Na ibuku rĩu o hau kĩanda nĩ riugĩte atĩ mwarĩkia kũnjakĩra nyũmba njega ũguo nĩ ndĩũkaga kũu nĩgetha ngakoragwo hamwe na inyuĩ. Na rĩrĩa niĩ ngũikarĩte haha kũringana na kwaya na kĩgoco kĩrĩa kĩatongorio haha nĩ matitherũ nĩ ndamenya Ngai nĩ akoragwo nyũmba-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ mwamwakĩire nyũmba njega. Nĩ ngwenda kuga niĩ nĩ hetwo kanya ga gũtongoria arĩmi a macani ndĩ ta chairman wa KTDA Management Services. Nĩyo nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoragia kana ĩmanenjaga matinga mothe marĩa mathĩaga macani thĩinĩ wa Kenya, matinga 71. Gĩtĩo kĩu ndaheithĩtio nĩ mũgathe Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa arĩ deputy president na aheo wĩra wa kũrũmbũiya macani, kahũa na iria. Akĩnjĩra Solo ona okorwo nĩ wanjĩrĩte ndũkwenda wĩra wa thirikari, haha nĩ ngwenda ũke ũndeithie nĩgetha tũhote gũteithia akũria aitũ a macani. Na nĩ wĩra tũraũruta twendete na twĩna kĩo na nokĩo mũthenya ũngĩ tũrarĩ haha kĩaritha-inĩ o tũkĩgeria kũ-promote mũrĩmi witũ wa macani nĩgetha ahote gũkorwo akĩendia macani make handũ hakuhĩ na tũraka rĩenderio rĩu rĩa kĩaritha-inĩ nĩgetha mahote gũkuhĩrĩria na mahote kwendia macani mao o hau hakuhĩ. Niĩ nĩ ngwenda kuga ndĩ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega mũtungatĩri njuge atĩ amwe aitũ tũtiũkaga kanitha-inĩ o kũhanda nĩgetha tũrathimwo, ĩndĩ nĩ tũkaga kanitha-inĩ nĩgetha ona tũgoce Ngai tũmũcokerie ngatho ona nĩ marĩa twĩkĩte.
nĩ tondũ rũgano rumwe rwitũ rũngĩandĩkwo harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩma no muone Ngai nĩ arĩ tha na no muone nĩ atũrutĩire wĩra mũnene tũgĩgakinya hau. Niĩ nĩ nyendaga kũheana rũgano rwakwa, ngauga niĩ ndarereirwo mũtitũ wĩ harĩa wĩtagwo wa Hombe, harĩa Hombe o hau ũguo hakuhĩ na Wamunyoro. Nĩ tondũ my father wetagwo Wilson Maina ta mũtungatĩri witũ, andĩkĩtwo mũtitũ arĩ ta watchman wa kũriraga gĩtonga gĩake, indo cia gĩtonga gĩake itikarĩo nĩ mbogo kana njogu, na arĩ mũndũ wa kũrira gĩthũnũ. Na wĩra ũcio nĩ wĩra ona niĩ ndamũteithagia kuma ndĩ o mũndũ mũnini wa class 6 nginya ngĩkarĩkia form 4. Na mũcara ũrĩa arĩhagwo wa 1,500, mũcara ũcio ndũngĩaiganire ithuĩ gũtũthomithia ona tiga gĩa kũrĩa. Na nĩ tha nyingĩ mũno Ngai ahũthĩrire igũrũ ritũ, akĩndwara cukuru wĩ hau wa Kĩamariga secondary, na agatũmaga andũ a community itũ makarehe indo ciao, makanjĩkĩra harambĩ hakuhĩ o mwaka nĩgetha hote gũthoma secondary school. Na ngĩrĩkia Ngai akĩnjiguĩra ningĩ tha, akĩhe marks cia kũndwara university, na ngĩthiĩ Kenyatta University gũthomera economics. Rĩu ningĩ Ngai akĩhũthĩrwo andũ arĩa community magĩũka makĩrehe indo ciao na mahoya mao, makĩndũma thiĩ ngathome university. Ũguo niĩ nĩ nyonaga tha icio ciothe Ngai aragĩria andũ igatuĩka cia gũka ikang'una, ikanginyia hau nginyĩte, nĩ njigaine tu ngacokagĩria Ngai ngatho na kũmũtungata na njĩra ĩrĩa yothe ingĩhota. Ũguo nĩ tũkaga kanitha tũmũcokerie ngatho ona tũrute wĩra wake. Na rĩu ningĩ niĩ ngĩtagwo Solomon, na nĩ mũĩ thĩinĩ wa Bible mũngĩthoma Athamaki wa mbere nĩ mũkuona ũrĩa Ngai ahete mũndũ ũgwĩtwo Solomon wĩra wa gwaka nyũmba yake, githĩ tiguo? Na nĩ tarĩirie ĩkauga ũrĩa Solomon akire nyũmba ya Ngai na akĩmĩrĩkia na akĩmĩgemia. Koguo niĩ ona ingĩtũkia mũtuo wakwa wa Bible, wĩra wa Ngai ndingĩrigithia naguo, githĩ tiguo? Hamwe na ũguo nĩ tũratungata na njĩra ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũraigua gũkũ matũũra-inĩ mũndũ ũretwo Solo, mũndũ ũkire handũ eka kaũndũ kega, mũndũ ũthire akora ciana citarathoma aciĩcokia cukuru, hihi mũndũ ũthire handũ hena ndwari, andũ mareremereirwo nĩ thibitarĩ nake agoka hau. Maũndũ macio twĩkaga nĩ tondũ ũcio nĩguo ũngai, noguo tũngĩka tũserve kũiguanĩra tha, tũcayanĩre o ithuĩ enyewe, nĩgetha tũngĩnyitanĩrĩra ũguo ndanyitĩrĩirwo nĩ andũ aitũ a community, hĩndĩ ĩngĩ noguo gũgakorwo Soro ũngĩ, noguo gũgakorwo Kamau ũngĩ agakorwo arĩ chairman handũ hangĩ o ũrĩa ndĩ. No niĩ nĩ ngenaga nĩ tondũ Ngai nĩ andathimĩte na njĩra nene, ngakorwo ndĩ mũndũ wa biacara ciakwa igatherema, na ngona angĩkorwo no andute gĩthũnũ kĩu twariraga Hombe anginyie hau nginyĩte, nĩ manatitherũ niĩ ngwenda gũtũũrĩra ndutaga wĩra wa Ngai na kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ thĩ o ũguo ndarĩ makinye hau tũngĩenda makinye. Ũguo niĩ mũthenya wa ũmũthĩ njũkire nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũtungatĩri witũ, nĩgetha ona niĩ ndehe rũbaũ rwakwa tũhote gwaka nyũmba ĩyo ya Ngai, nĩ tondũ onake mũtungatĩri no atũnyitagĩra na njĩra nene. Na mũhunjia wa ũmũthĩ Mheshimiwa Watson nĩ aheana kiugo kĩega mũno ũhoro wa ũrĩa tũngĩka twĩhoke Ngai tũhote gũcast generation kana kweheria generation curse. Na tondũ kĩaheanwo nĩ mũteti, no wega njongerere ona niĩ njuge atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo generation curse ya ũtongoria. No wega tũhoere bũrũri witũ nĩgetha ona ithuĩ ũtongoria ũyũ tũkoragwo tũgĩka wa ũkabira, ũtongoria ũyũ tũkoragwo naguo wa corruption, ũtongoria ũyũ twĩkaga ũtarĩ wa gũcayanĩra, wa gũthianĩra, ũhote gũthira nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke wa gũteithĩka, githĩ tiguo? Nĩ tũhoei Ngai na tũtikanoge nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ magĩrĩte. Koguo niĩ mũthenya wa ũmũthĩ njũkire o kũnyitanĩra na mũtungatĩri witũ o hamwe na inyuĩ nĩgetha tũhote gwaka nyũmba ĩyo ya mũtungatĩri. Na nĩ njũĩ no ndĩcoka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ ona rĩngĩ, hihi ndĩ mũgeni, rĩrĩa ngũikaire haha nĩ ngwĩraga mũcoki ngamwĩra kwaya ĩno ya nĩ njũĩ capacity ya kwaya ya night, no ndiroĩ capacity ya kwaya ya karati na PCA. Na rĩrĩa makũinaga haha
he my brother umana soprano njega muno na inithia rwimbo ru rwoka wega rwimbo rwina mubango nie ingenda riria ndicoka next ndioka ndi mugeni wakwa eno mena kaundu tungienda twike ni tondu kuinira Ngai mukumenya Daudi arutiraga wira wa kuinira Ngai nginya nguo iciothe ikohoka githe tiguo koguo nie ndienda guka guku ringi ndi mugeni wakwa ya mena kaundu na tuhote kumateithiriria no muthenya wa umuthi ni ngwenda guikiriria uhoro ucio wa gwakira nyumba ya mutungatiri na ciringi 200,000 nigetha mutungatiri witu onake agika research ya wira wa uria gutungata onake akorwo handu hega. So Ngai wa moyo amwike wega. Asanti. Nĩnjũĩ no mũgũthiĩ na mbere kũnjigua ngĩnyitanĩra na community maũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ na mũngĩgĩa kaũndũ mũngĩenda nyitanĩre. Nĩnjũĩ Mheshimiwa Watson mũtingĩmwaga ona maũndũ manyu kĩũmbe na nĩndĩnyitanagĩra na inyuĩ. Ngai amwĩke wega. Asante. Mũtigũthiĩ rũgamai haha. Solo akoragwo arĩ mwega. No rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo atĩrĩ ũyũ nĩ mwana siasa kana nĩ mwana biashara kana nĩkĩ ũraigua wati akĩmwĩra umĩre. But he is wise, he is Solomon. Tiguo. Rekei tũrũgame tũhoere ndungata ici cia Ngai. Marũgame. Magĩturie. Linete ekwendaga kũmũhe mũgeka reke maturie hau ũguo. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mutugi ici nĩ ndungata ciaku andũ mehothete nigetha matungatĩre mũingĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona makĩria mũingĩ wa matũra maya tũtũraga na kuma harĩ irathimo iria ũrathimĩte mawĩra mao nacio nĩ mona matambũrũkie moko mao nigetha nyũmba yaku yakĩke thĩinĩ wa rũgongo rũrũ rwa Karatina. Ithuĩ Mwathani tũhana ndungata ciaku cia tene iria cioigaga thahabu na betha tũtirĩ cia kũmahe. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao o ene mĩtũrĩre yao. Nĩ tũrona bũrũri-inĩ atĩ kinya wanasiasa nĩ makinyĩte kwanjia kũragwo no twahoera aya atĩ mĩoyo yao nĩ ũkũmĩhitha harĩa thũ ĩtangĩhota kũmona. Ndũgetĩkĩre mone ũgwati mamenyerere ũmahe ũgima wa mwĩrĩ. Ririkana families ciao Ngai nĩ tondũ aya nĩ athuri aya nĩ maithe ma ciana. Maririkane Ngai na ũrathime mĩciĩ yao. Nĩ marĩ na mũigĩrĩrĩki wa biashara ciao cirathime Mwathani ona mawĩra marĩa mangĩ mahetwo ma mũingĩ ũtuĩke wa kũmarathima na tondũ wa gũtambũrũkagia guoko gwaku igũrũ wa kanitha waku na igũrũ wa andũ arĩa marabatara. Moko maku Ngai matikanaume igũrũ rĩao. Mena iroto iria wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ciao kwenda gũtungatĩra andũ a rũgongo rũrũ rwaku. Mwathani mwega ũrĩa warahũrire Esteri ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire twahoya aya matuĩke Esther a ihinda rĩrĩ Jehova. Matigatuĩke just the ordinary politicians who we see. Kaingĩ tũmonaga mahana o con artists. No Mwathani twahoera this that there will be a different breed of politicians who will have a heart for God, a heart for his people and for your glory. Mahingũrĩre mĩrango Jehova na arĩa othe metanĩtio nao. Twario kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. God bless you. Wewe wati urenda kugoithia. Rathimoi and the Lord bless you so much. Tutaomba wale ambao wako na 10%, arĩa mena 10% makuhĩrĩrie haha nigetha tuhoe na tutuĩke a kũhoera mĩhothi. Andũ othe marũgame tuhoere mĩhothi mũndũ wĩna tithe yake nigetha tũrĩkie na ũhoro wa kuoya kĩrathimo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo na mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ
Ngai witũ Mũtimo wema Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mwathani mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũracokia ngatho atĩ ithuĩ nĩ ũtũhete kanya ga gũkũinĩra tũtarĩ ngombo twĩ bũrũri ũrĩa twĩyathaga, tũtarĩ ngombo tuohoretwo kuma ũhoro-inĩ wa mehia, no mũthĩ nĩ watuohora kĩoho-inĩ kĩa irumi iria andũ aitũ manarumwo na ithuĩ twanarumwo, na nĩkĩo tũrakũinĩra tũrĩohore. Tũma tũgĩe na rwĩmbo rwerũ Jehova, rwĩmbo rwa ũthingu, rwĩmbo rwa ũtungata, rwĩmbo rwa gũkũngũiya. Jehova Ngai, nĩkĩo twatambũrũkia moko maitũ twarehe mĩhothi ya gũtungata nyũmba-inĩ yaku Jehova, tondũ ugĩte nyũmba yaku ndĩkanage mũgate. Mwathani mwega, nĩ twarehe mĩhothi ĩrĩa tugaga ya ndũire. Amwe aitũ twaruta gatagatĩ ga ũtonga mũingĩ ũrĩa tũrathimĩte naguo, angĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno Jehova, ona ngoro citũ cikaigua ruo rĩrĩa tũgũtambũrũkia guoko tũkoiga kĩbaũ kĩu nĩ kĩngĩagũra gĩtũngũrũ mũciĩ. No Mwathani, no twatambũrũkia guoko. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũraina mogu agaconoka, ona akaigua ruo ngoro-inĩ na agaita maithori akoiga, niĩ nĩ ndĩrenda gũtaragwo na andũ arĩa maheanaga. No mũthĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai ndũnakorwo mũrathimĩte. Ithuothe tũrĩ mbere yaku Jehova. Ona no harĩ mũremi ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai, ũtũraga oiga niĩ ndingĩheana, ndingĩhe Ngai ciake. Ona andũ ta acio marĩ o gũkũ Jehova. No ithuĩ-rĩ tũrĩ kĩruka gĩaku, tũrĩ aku, twamũkĩre o ũguo tũhana Jehova. Kũrĩa tũrenda kuoherwo ũtuohere, kũrĩa tũrabatara kĩrathimo gĩaku Jehova tũtanahĩre. Na tondũ we wĩ Ngai mũtana na wĩ mũtugi mũno-rĩ, nĩ tũĩ marakara maku nĩ ũkũmaiga kũraihu na ithuĩ. Ũrathime tĩĩri witũ ũrĩa tũrĩmaga, ũrathime biacara citũ iria tũrutaga, ũrathime ciĩbarũa citũ kũrĩa twandĩkĩtwo, ona andũ aitũ amwe arĩa matũheaga iheo tũkona gĩa kũruta marathime. Mwathani mwega na mũtugi, mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte tuĩka wa kũhingũra, na nĩgetha gũtikagĩe mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ kana heana mũhothi na gũtambũrũkia guoko gwake, kana heana kũhĩtũkĩra mĩtandao na thimũ. Jehova Ngai, cerera andũ aku na njĩra ciaku cia magegania. Ona aya marũgamĩte mbere itũ na icunjĩ ciao cia ikũmi-rĩ, Mwathani maririkane, ũmeke wega na ũmatungatĩre na ũtugi wa matu-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ ũtugi mũnene ũrĩa umanaga na gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigwo nĩ gĩtuĩkaga gĩa gũciarana na gĩgatherema maita 100, maita 100 ona makiri, ona gĩkarehaga gĩkeno na kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha. Menyerera maũndũ mao Jehova, no ũkĩmenyerera mao ũrathime, no menyere maitũ ithuothe. Meheranĩrie na mĩrimũ, meheranĩrie na memenyi, makũmĩre hathara, makũmĩre mĩaki ĩrĩa cinaga indo, makũmĩre aici arĩa mokaga kũrĩ mũthenya kana kũrĩ ũtukũ, makũmĩre andũ arĩa twĩreta konimeni maingĩhĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na makĩria Jehova, ũmahe ũũgĩ wa kũmenya gũtũmĩra indo ciao. Nĩ tũkũhoya ũũgĩ wa ũramati, ũtwehererie wanangi, ũtwehererie ikeno itarĩ bata, na nĩgetha indo iria tuona cikagocithia rĩtwa rĩaku na igotũguna. Mwathani mwega, no tũkũneana our needs as families and our needs as a congregation, our needs as a parish. Ihinda rĩrĩ no tũraririkana atĩ kanitha ũyũ ndũhana ũrĩa tũngĩenda, ona ũrĩa wĩyo ũngĩenda. Tukiona kũndũ kũraura, ona na gũkũ nja ũrĩa kũhunyũkĩte, ona compound itũ tũkamenya thengiũ nĩ tondũ nĩ thiĩte na mbere kĩgemaga, no tũtigarĩtie haraihu. Tũrahoya tũrathime Ngai nĩgetha tuone indo cia kũrehe gwaku. Mans nĩ thiĩte na mbere na gwakwo wega, na nĩ thengio tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no watũthukĩra indo kũhĩtũkĩra ageni aitũ, na no tũkũhoya warahũre andũ kuma gũkũ na kuma kũraihu, nĩgetha onaguo wĩra ũcio warĩka rĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Ithuĩ na ithuĩ arĩa onengerete ũtongoria wa kanitha na ũramati wa mĩhothi ya andũ aku, no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani, tũhe ũũgĩ, tũhe wĩnyihia,
tuhe ũhoti wa kũramata mĩhothi ya andũ aku ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha to make sure atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩragocithio. Mwathani mwega, mabataro maitũ nĩ twagũtigĩra ona ma endwa aitũ, tũheage irio citũ cia gũtũigana, tũteithagie nĩgetha tũgateithia ona andũ arĩa tũriganĩtie nao megũkuhĩ na kũraihu matarĩ, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Kĩrumi nĩ ũtwehereirie, noguo nĩguo ngwathĩrĩra kĩrathimo gĩaku kũrĩ aheani arĩa maheanaga kanitha-inĩ ũyũ, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wa Jesu Kristo. Nake Ngai ũcio heanĩte Kristo na irumi ciothe ikeherio, aromwehereria irumi iria mwanarumwo nĩ andũ arĩa mũĩ na arĩa mũtoĩ, irumi cia andũ arĩa memuoyo na arĩa makuĩte ciroikara kũraihu na inyuĩ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩmũrehere ũgima wa mwĩrĩ, kĩmũrehere gũtonga, na makĩria kĩmũrehere kũmenya Kristo. Mwathani amũrathime, arathime mĩciĩ yanyu, arathime mawĩra manyu na njiarwa cianyu ciothe. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe witũ, Mũriũ na Roho Mũtheru gĩthiĩ na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu nginya tene ona tene. Amen. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai mũtoi, Ngai witũ mũtĩ mwema, Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ndĩrerwo nĩ wabici ya session atĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kuona wĩra ũrĩa ũrarutwo kũrĩa Mans, ũmũthĩ nĩ tũkũhingũra tondũ mabundi nĩ mambĩte kuma site, nĩgetha twĩtĩkĩrie thingo ciĩke kĩndũ gĩtagwo curing. Koguo it will be open, ũngĩenda gũcera kũu twĩmenyerere tondũ kũrĩ ona mĩcumarĩ na mabati cirĩ kũu, nĩkĩo tũratindaga tũkĩmwĩra mũtikambe kũingĩra. Wa kerĩ, nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ ũtigarĩte kũrutĩka. Ũngĩingĩra kũu wĩigue Ngai arĩria ngoro yaku, ti mũtungatĩri, Ngai arĩria ngoro yaku, do what the Spirit will lead you. Mwathani agocwo. So it will be open. Elder Simon nĩnjũĩ nĩ egũkorwo kũu, na ndiĩ ngũmũhe Elder O. Elder Mũrage nĩ athire, kwenda ngũhe Elder O mũgũthiĩ nake na Elder Catherine, hĩndĩ ĩrĩa Elder wa Karatina, Elder Jaga. Sawa sawa. Amen. Twakinya mũthia wa service itũ, niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Ann Luisa, na ndĩna thayũ wa Ngai na nĩ amenyeire ngoro yakwa, na rĩu ndĩrenda ũgeithio ũcio mũriganĩtie nake ũmwendithĩrie wiki njega ĩno tũraingĩra. Aya, thengio. Rĩu tũgũcokia ibuku rĩa Ngai verse 3 na rwĩmbo namba 386. Hakuhĩ nawe Ngai 386. Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, higo yakwa yothe jikarage nawe, hakuhĩ makĩria Ngai
wetana waelikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaiga rũciakwa cia nyona nacio ikatũria kayũro kagĩra ibeitene ndingĩriganĩrwo gũcoka haha watirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha watirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Ate tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Ate matigire matũthikane